Ranjirajo Demtume arakũngũĩra ũini wake wa mĩaka 30 araiga mwathani nĩ Ebenezer na agakorwo akĩmwĩta inyuothe mũgoka mweri 2 na 3 this weekend actually we are there, almost there kũrĩa Imara Primary School Kayole kuma thaa 7 nginya thinacara cia hwainĩ agĩkũngũĩra ũini ũcio wa mĩaka 30 aini ta Philip Kimani, Lois Kim, Elda Kigomo, Joseph Murwaru, Paul Waiganjo, Edith Wairimo, Hitho, Heze Ndung'u, Gĩthingithia ona angĩ aingĩ na igongona rĩrĩ rimemerekio kũrĩa Kameme TV na Kameme FM marauga nĩ Jude at 30. Thank you so much. Murata wakwa gwĩtwo Mucembe nĩ ahurũkĩte vava wao kana ithe nĩ ahurũkĩte. Ithe wa Mucembe nĩ ahurũkĩte na tukamwĩra pole sana. Kwĩna mũcemanio ũcio ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ. Nitajaribu sana Joel. Hata kama nitakuwa niko around Nyeri County na nitaenda maka huko na Nyuki, nitajaribu sana nije Joel Mucembe nigetha tukorwo tukibanga ũhoro wa kũhurukia your dad John Mucembe Munga na mathiko nĩ mũthenya wa Friday kũrĩa Mioro ACK Church kũu nĩ mathioya Mioro. Tugakwĩra pole sana na arĩa othe maracakaya mamũkĩre pole citu neza na ndagĩka 52 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku tondũ ngothi yaku nĩ yabatana nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Jumamosi mwezi 9 August Kameme kayo kamwe na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakũrehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyĩmbo citũ iyo citũ wago witũ mathaga maitu Samino akũihũrĩre Mataha ma Jahi Waithaka wa Jane akũihũrĩre Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akũihũrĩre Mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuingira ni 1500 na muri andũ atano nĩ ciringi 6,000 hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672 *55# ũka tũrũmanĩre Mataha maitũ. Thank you so much Gatonya wa Mbogwa jitagwo MC Casper na ndi mwena wa Kĩrĩainĩ na no tũrathi na mbere tũkĩraga arĩmi a macani atĩ kwĩna ngombo kuma gwa KCB Mavuno Tea Loans ona mũrĩmi wothe wa macani na ũtarĩra kũrĩte mũthenya wa ira ũmũthĩ tũrambĩrĩria haha Kĩrĩainĩ tũthiĩ Cinga tũthiĩ Ũthaya tũthiĩ Mũkũrũwa-inĩ tũthiĩ Gĩkororo tũthiĩ Mathĩa tũthiĩ Ndima tũthiĩ Kahuru tũcoke nathwo tũke tũrĩkĩria handũ hetagwo Karatina hau no tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũsafara witũ wa Mount Kenya naguo ũcio ũngĩ ũgakorwo ũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mwena wa Meru koguo no tũthiĩte na mbere na kwereria arĩmi othe a macani kwĩna KCB Mavuno Tea Loans moe ngombo ici cia kũhota kũmateithĩrĩria gũkĩria mawĩra mao. Thank you so much. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Right, gĩthara gĩkinyire kĩrĩa tũkũhĩragia gĩthaa kĩa ranji ũkũmenyithia atĩ mũtu mwega mũtu nĩ wa ngima wa Spencer. Ũyũ nĩ mũtu premium ũthĩĩtwo kumanagia na mbembe na mbembe mbembe gacagũrwo wega na makĩria ma mũtu gũkũhũnia nĩ mũtu wĩna minerals na vitamins. Ũguo wamenyera kũrĩa mũtu wa ngima wa Spencer ndĩna ma nĩ ũkũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We wĩna mũkawa hoteli ririkana kũrugagĩra andũ aku ngima njega ngima ya mũtu wa Spencer. We wĩna nduka stock mũtu wa Spencer ndũkendagie gũtirĩ tigagĩrĩra thaa ciothe
wothe wina mutu wa ngima wa Spencer, we wina mukawa, we wina busha ri hari uguo ta chari no kirugira andu nyama, ugatigagirira ati ngima iria mararia ni ngima ya mutu wa Spencer. Kundu ta kuria kwa Karuse Gathamaki na Spencer, kuria kwa Jimmy wa Choma Bite Gakima ni ga mutu wa ngima wa Spencer. Legacy mutu wa ngima wa Spencer. Uguo turete kana ithuothe mutu wa ngima ni mutu wa Spencer Premium. Mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matune 285,000. Tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Care Lads. Bengi ya KCB riu ni iratuikania matura hakuhi nawe, na riu maratuikania gicigo kia Mount Kenya nigetha makurehere mwago wa road show ukimenyaga maingi megie KCB Mavuno Tea Loans. Keri tariki 29 magatuikania Ndakaine, Makomboki, Kangare, Nduti, Githumu, Gakuyu, Ikumbi, Kahuro marekerie Kangima. Gatatu tariki 30 makambĩrĩria Kĩrĩa-inĩ, Shinga, Uthaya, Mũkũrwa-inĩ, Karatina, Gĩkororo, Mathia, Ndima marĩkĩrie Kahuru. Rwĩmbo rũrũ rũkaringithio nĩ Joyce wa Mama. Nĩ ũkeyumĩria ũmenye maingĩ megie KCB Mavuno Tea Loans. KCB, for people, for better. Right, ndirenda ndagĩtarĩ ageithanie acoke atwĩre ũmũthĩ atuthurĩra topic njega mũno eretwo trauma bonding, na ndirehoka ndirĩ na biru ĩngĩ ndĩrarĩha mũndũ gwĩtwo T Master. Yes, I think we are good to go. Just maybe one last more. Kuheaga mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũhotithia kwĩgira mĩeke ya mawĩra matukũ-inĩ tũrĩ ona matukũ-inĩ megũka. Tũrĩ na kothi cirĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, kothi ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, business na hospitality. Weyandĩkithie intake-inĩ ya September na wegĩre kanya ga gũtuĩka mũrutwo wĩhotanĩire. Ũhũthĩre irathi cia gĩkĩro kĩa igũrũ na oho ũbundithio nĩ ataaramu ngũthi arĩa megũtigĩrĩra atĩ nĩ wahumbwo thũmbĩ. No tũkinyire kũhetũkĩra namba 0719 034 500. Zitech University, inventing the future. Coconut. Very nice. Gatonye kirai muthuri uyo sai niwe ngukwiraga. Ni ndio sai. Riu guku ri, guku gwitwo Rwaka. Na nini mitara tunyũngũ-inĩ. Riu ngwenda gũbanga wega gũkũ. Ta rĩu gũkũ biacara ithiĩte igũrũ mĩgũnda ndĩrahutĩka. Andũ othe tũnyitanĩte nginya Nigeria athamĩire gũkũ. Na Gatonye rehe ngiri twendi ngũrithania na mũndũ Nigeria ũyũ. Atiriri. Ni ndũngĩngoni. Uyu ni Nigeria, uyu wina ndibora gĩkũyũ roreke tumanu. Ai no igua ciugo icio wega. Iyo nĩ ngita ya gĩkũyũ no rĩu arahũthĩra cia. Ara Gatonye mbotige gũthingũni. Ũka. Mũikari wa Rwaka na matũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩ gwakuja ũkocemania na team Arahoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Rwaka Town, tũmagarĩtio nĩ Equity Bank. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 59 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Right, thank you so much. Dr. Kamotho ako hapa na ni akinyete na njĩra njega mũno, ndamwĩra andekere nĩ tondũ nyuma na kaũndũ kani kegiĩ mũrĩmi na nĩ tũkwendaga kwarĩrio nĩ Gathoni wa Mũcomba kuma kũrĩa Gĩthũngũri Mheshimiwa
na riu atutwara wega na maundu magakorwo me very nice. Karibu sana daktari. Dr. Kamotho, good morning. Good morning Wakiruba. Ngai ni akumenyereire? Amenyereire wega muno. Twirigaine ugithie honeymoon. Nawe ugithie Seattle. Turamete Seattle. Na niturakionire ni uratutwarithirie wega. Thank you. Na no turamenyaga ona wathie kuu ri. No gucoka ndigutura kuu. No gucoka. Na turagikena tondu ni urakiregire ku influence ni athungu ndiraiguaga ukiaria Gikuyu. Ni Gikuyu. Koguo turona ni warugamirira ruriri wega. Ndathomire na the late Pope. Yes. Francis. Niguo. Ato ndimo Katoliki woma. Na tufuataga riu haria kianda uria graphics irandikwo. Niguo. Riria rekaga mitha. Exactly. Riu na ni ndirakiuga ngwaria kiria njui. Na kiria ndeagira na kiu nikio kirandwaritwo ku. Ndiratwaritwo ku ni githomo kana githungu. Kau ndiraregera karaini. Ona no wega kuregera uguo ni kuonania ni wiyendete uria huana. Na ni nyendete gukorwo ndi Mugikuyu. Na in my other life ingienda gukorwo ndi Mugikuyu korwo ni gucenjagio makaheo Mugikuyu. Thank you. Thank you. Karibu sana. Thank you Wakiruba. Yes. Ngurehere ngeithi kuma kuri Steve na Wadia. Aya makoragwo me directors St Bridget Hospital. Mareo ko ni maratuthikiriria. Ni maratuthikiriria. Thank you. Na ni ugeithitio ni the entire fraternity ya St Bridget. Thank you. Hena muthuri ungi uranjirire ngugeithie tagwo Giceha wa Forex Motors. Na mutumia wake witagwo Wakonyo wa Cool Brew Enterprise. Na hena muthuri ungi wa kuria kwanyu Nyandarua aranjirire tagwo Kanyoni. Na njira ndakwira uguo ni ukumumenya. Kanyoni ni ndamuona. Andu turakoranite nake mathiko. Very good. He pastor gwitwo Kungu wa India kuria Gathangari Githunguri. Yes. Na ndikigeithie all the pregnant queens. Yes. Aria maatendire pregnancy fair. Oh ya. Kire wega muno. Iria mwatangathite wega muno mwe na Gathemba. Thank you. Na ni mamwetereire. No ni ndakihoire apology yanyu. Please, yes, thank you. Na ndikigeithie Oreboro. Yes. Uyu twinake haha. Very good. Yes. Karibu sana. Tukuthomerwo mohoro ni Mwaura wa Wanjiko Robert. Na Robert arike gututhomera mohoro niguo tugucokereria utwire atiriri trauma ni kuga atia kana trauma bonding ni kuga atia, mithemba ni iriku, stages ni iriku, tuthi tutindikite uguo nginya mathaa maria tukuhota, na ndireciria tugikinyia thaa 7 tugukorwo turikitie wira ucio muthenya kana weekday tutiendaga guthoma ati muno, twendaga thomo kanini nigetha tukanyite kanini kega, tugetaga kanini kega. So kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Turire thikũ ici nĩ mũru mũno, nĩ mũru biũ tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Education system in Kenya is collapsing. Guys, bana Kibaki alituachia free education. Maliza kila kitu ingine yote president, but usiguze education. Kariwa kwĩna ng'aragu na tutirĩ wa gwĩka tũrĩ andũ akũrũ, tutirĩ na hinya na tutirĩ na ũhoti, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sisi tumewaste time yetu, tumekuja jana tumechoka, tumesikia njaa. There are Kenyans who are made to feel they are more Kenyans than some of us. Oma, uigiririku no shaba. Aipoa kuga macira ma maofitha ha borithi mathinikaga ni undu wa kwaga wira muiganu na maofitha utwiria gwikinyia mwena wa Embu. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igitegwo na itate haria cionerwo cigeikia na noguo athuri maracokereria magiri na no mongururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Ruhonge rwa kumurika mirutire ya wira ya maofitha ha borithi ya IPOA ni ruritie aria mena mateta megie unyamarania wa maofitha ha borithi ugutemania mateta macio kuri kamiti iyo na njira ithiranite na niguo kuhura njeki uthuthuria. Munini wa murugamiriri wa utwiria kamiti-ini iyo niwe Emmanuel Langat augite macira maingi maria mari mbere ya ruhonge ruru mathinikaga ni undu wa kwaga gutemanio kwa wira withiranite, kuona matingihoka video iria ikoragwo ikinyagio nenda-ini niguo gutabania utwiria wao. More often than not, I think many people do not understand that we require evidence to be able to prosecute a case. And that is the reason why we are really calling and urging the public that in the event
that something happens to you, there is misconduct conducted on you by any police officer, come forward, bring the evidence, it will be processed accordingly, and the matter, once it's forwarded to ODPP, will have all the required evidence that meets the threshold. Thutha wa tauni ya Embu na matura maria marigiceirie gukorwo ikigumirwo ni mirurungano, riu maobitha ha utuiria kuma Nairobi ni mekinyitie ceceni-ini ya borithi ya Itabua kuria aria marekwirwo gukorwo makoretwo magitabania gubanga horo ndumwe na kuriha nyanake marahungirwo mahuri-ini maobitha aya. Macharia Mohamed ni mwandiki witũ kaunti-ini ya Embu agitutamburukiria riboti ino. Thutha wa maabitha a uthuthuria kuma Nairobi gwikinya tauni-ini ya Embu kwambika cira wa aria makoretwo magitongoria mirurungano, riu uria wari MC wa wodi ya Kirimari Morris Nyagakuru niwe wa mbere gwikinya ceceni-ini ya borithi ya Mugoya kuhungwo mahuri iguru wigie ciringi 20,000 iria tumirwo ni mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji ciari cia wira uriku. Na muthe ni mbetirwo na naoka kurwo ciura turi na tumirwo ngiri kivao ni mweshimwa Mukunji event yeno muthenya uri Mukunji andumire ngiri kivao na twamuvure thimu tugikira ro speaker tukumwe mundu turenda kunyo njovi tugurira njovi atuma ngiri kivao thimu uri yakwa within 10 minutes mbia wa icio na kana riva biro ino riu ona disia ya kembeta na ngira mbeta kuro ino mbia na atumiro na birire ko aona ni andu wega na riva ni yarona wega na ukina riva biro ngiro ro icio na riva biro 20,000. Mujuria wi gatu Evans Garibarara uria ni muthiriti wa hakuhi wa mubunge Gitonga Mukunji etitwo aerithie ciringi 4,000 iria tumire Roy FT Mutembei ciari cia wira uriku wakorwo citiari cia kuriha nyanake niguo itabanie mirurungano na urua 4,000 nekirire Roy Mutembei ciaki na merani cia jacket na gurita gwake na urua 20,000 nuroneka nwekirire mundu witagwa Morris Nyaga na mwira kwina matangia menderie ma kuria gwakwa comrades kwi mbesa na atumiritwo ni murata wakwa itagwa Barara ciringi 4,000 agura jacket gwakwa ndukari riu icio nicio mbesa tukwiragwa ati ni cia kufund terrorism. Ungi ni Lawrence Muturi Brags muruti wira wa ofisini ya mubunge wa Manyata uria urekwirwo ati ni acokanagiriria nyanake kutabania mirurungano. Sasa mimi nauliza unaweza mobilize na 5,000 kweli? Hiyo pesa mimi nilikuwa nimetumiwa nisaidie watu ambao walikuwa wamekwama na mwili yao pale Gen. Riu nacio maugite matikugura guoya uria maugite marenderio ni thirikari. Mwanzo kumanginya mwiso mimi nilikuwa nimenyamaza na sasa mimi naenda kusikiza watu nikujieni ile mara mnataka niko tayari. Watu wanatoka nyitwa maita 50 wana matunyite maita ngiri imwe magatunyitaga maturekia tukauga one time. Ona kuhana uguo gikundi gia twarithia boda boda OCPD wa Embu Vincent Kitiri hamwe na maafitha ake magititimurana. Girifotera Kameme Kayuka mugikuma tauni-ini ya Embu nijitagwo Macharia Mohamed. Na tukiuma mwena wa Embu ni ati mirugamo ngurani na atongoria a thirikari igie uramati wa ugai wa kigina gia kurugamirira githomo uthiite na mbere na kuruta mawoni ngurani kuma kuri anyiti itemi matiganite sekta-ini ya githomo. Riu tukunyitanira na mwandiki witũ Francis Mwangi wa Wawira uria uraraniria nao na nigetha tumenye makiria ni maundu mariku mararunga. Francis Mwaro ri mwena waku hangikorwo ni uranyamukira. Thengio makiria emwe kwa emwe ndirakwamukira kuma guku mwena wa Nyaururu kaunti-ini ya Laikipia na maundu ma githomo mathiete na mbere na kuguciriria mawoni matiganite miario iria ikoretwo ikirekererio ni ministers abunge hamwe na nginyagia president igathie na mbere na gucora mbica itiganite ciegie uhoro wa uhotekeku wa githomo kia gitari na marehi ma iguru gukorwo gigithie na mbere guku bururi-ini. Reke tukorwo tukinyitana na murutani na mutongoria wa arutani guku nigetha ihi akorwo agitutariria ndeto eno makoretwo makimenya na njira iriku wambiririe na rita ucokio twire iwe urugamirire arutani na njira iriku ucokio twire woni waku ni uriku? Maritwa makwa njitagwo Mary Miano murutani na mutongoria wa arutani thiini wa kiama kia Nati Tamama County wa Laikipia County. Na murugamo witu ta arutani ni kuga thirikari ndiratwarithia githomo wega tondu ni turona makianjia guthaka nakio badi agoka akauga gutire mbeca nake president agoka akauga ni kuri mbeca. Ithu tukwenda kwira president yo gitumi kiria giatumire tuguthure ni undu atiriri watwirire ni ugeka better kana ni ugeka wega ukira Mwai wa Kibaki ona gukira mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na tugugwitikia muno tugikuhe kura tui ati ni ukambatiria mbeca iria bakorire cia capitation iria ciekiritwo ni Mwai wa Kibaki no riu uroka ugatwira mbeca icio ni ukunyihanyihia tugakuria atiri na gitio Mr President. Economy ni
kuhaicera haicae kana ni gucokera coka thi ubatie kuongerera mbeca icio kana ubatie kunyihanyihia ithuĩ tũrakwĩra ũtarutani nĩ hĩndĩ tũgũthondeka mũgomo ũtarĩ wacamania naguo ũyũ ndũrĩ wawona tondũ rĩu nĩ mũciari wothe ũkumĩra na mwana wothe oimĩre ithuothe tũcamanie bara nginya ũcokie gĩthomo harĩa kĩagĩrĩire we watwĩrire wendagia ngũkũ we mwana wa mutheni watwĩkire president tondu githomo nĩ kĩahotire gũkũikũ rais na mutheni na gĩtonga rĩu tũrenda gũkwĩra ndugacenjie bia na korwo nĩ gũcenjia ũracenjia ũgĩtware na igũrũ tware mbeca na igũrũ wongerere capitation nĩguo na warutani mahũthahũthĩrwo nĩ gĩthomo nake mwana wa mutheni ahote gũka cukuru gũthoma otherwise ithuĩ tũrakwĩra ũũ mũnene waga gwĩka ũguo eterera mũgomo wa kimataifa. Thengiũ makeria no agithikĩrĩria ndeto ĩyo na tũtanarĩkia no ngũrie kĩũria na sekondi cigana na kwaga gũcerithĩrio kwa mbeca cia kũrĩhwo mathukuru nĩ kũrahutia mathukuru gũcerithĩrio kwa mbeca nakuo nĩ kũrĩ na thĩna mũnene mũno tondũ wona wacerithĩria mbeca cukuru maũndũ marĩa mothe megemainie na bills cia thukuru itirahota kũrĩhĩka on time. Thengiũ makeria no agĩkĩigua ndeto ĩyo ndikuongerera gũcokia mwena wakwa studio kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme FM njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thengiũ Francis mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Jiko. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka canjamũka kwĩgangara homũka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4 canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 kwĩgangara na Vaile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara homũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Good afternoon. Ciandĩte wega thaa thita na ndagĩka 12 nĩ ngwendete mũno mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Next Wednesday ndagĩtarĩ tondũ nĩ njũĩ agakorwo Dr. Wanjiko nĩ ngakorwo na poem no kandirikania I will recite to you a poem. Let me write here a poem by Baby T. To my listener. To the listener. And the title is? The title of the poem. You are my love. You are my love. My paragasha. My paragasha. My everything. My everything. I love you like bomb. I love you like boom. No rĩu tondũ ndakũgana mũno nĩ ũcokaga ũkanjia kwĩnyeta kidogo rĩ harĩa guo ngwende nĩ ngwendete ta ngoma etha ndũkanyete mũno. Anyway waratũthikĩrĩria ndagĩtarĩ haha na ngũrĩha mbiru ĩmwe kana igĩrĩ ngĩrĩkĩrĩrie ũguo njokererie na arĩa maratwĩrorera na magatũthikĩrĩrie Kenya na kũrĩa na Kenya nĩ tũnyihaga mũno na tũkera Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na agakũrathima mũno. We don't take that for granted. Asante sana. T-Master leta hiyo ugalai. Na Spencer, na by the way Spencer nĩ marahire namba. Ũngĩkorwo wewe nũrenda gwĩtia mũtu wa Spencer nĩgetha wĩtirwo nduka-inĩ yaku, namba ya Spencer ya distributor nĩ 0759 04 alafu 59 0759 000059 nĩgetha ũkorwo ũkĩhũra kũrĩa wabici-inĩ ũmere kũrĩa gũtarĩ na mũtu nĩgetha ma make sure nĩ makũrehera mũtu mwega, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu premium nĩ mũtu wa ngima wa Spencer ũrĩa ũthĩĩtwo na mbembe na mbemwe, mũtu wĩna minerals na vitamins gũtigĩrĩra atĩ wagĩa nĩ ũragĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũguo wona wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie mũtu tu, etia mũtu wa ngima wa Spencer
premium maize flour. Athikireria matimwiki wega maroria tiriri Florence wangu aroria nini umefanya ama unataka te kindu ndirenda riu mwendo thina toreha biru thina toga kureha thina ndamora ndina message I love you ati ni umefanya ama unataka Ndio maita maingĩ ungeambia kwĩra mũndũ I love you. Hakuna kitu nimefanya, hakuna kitu nataka tu kukushona kulove sana. Nitakusemea poem. Kini pale chini juu ya hiyo munyeto unasikia umeanza nikuchune kidogo tu. Wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mubango witagwo professional undertaking haria tugwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction nigetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku na rĩu twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 000 oregi 0708 000. Top Care Lands, your trusted home for investment. Right, KCB Mavuno T Loans ni tukororete na njira njega muno na ni ngatho muno KCB ni undu wa guturorera arimi aitu nigetha na kuo kwa gutoge na gununge gitunguru na nekio KCB matureheire KCB Mavuno T Loans. Right. Ino ni ya murimi. Yes. We ginya murimi ukwamite na ngombo kugwa sako kana kuri bengi ingĩ o yothe. KCB magakugurira ngombo yo marihage o kahora kahora na mena ginya unsecured loan ya ginyagia milioni 3. We kinye ruhonge ruothe rwa KCB hakuhi nawe umuthi utarerio makiria ciĩgie KCB Mavuno T Loans. Queen Curtis oi ndigenyua waini sweet mawoi ni hibiscus tea. Hibiscus tea. Ni hibiscus. Ndiota kunyua rucini tene riu nganyua thaa ici mathaa maya riu ngathie uguo ni hibiscus my love. Ketie KCSE na ni urenda course ya urigitani. Nairobi Women's Hospital College ni international college na ni maragwitira courses itiganite ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wiyandikithie diploma na certificate courses umuthi. Tuhurire thimu 0708 287 474 kana wikire rurenda-ini rwitu nirwo nwh.co.ke/college niguo wiyandikithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Baba Monjeri ahũthĩrire marori ma UD gũkũria biacara itũ na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa gũtwarithia na mbere kĩoneki kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre ũgũcenjia nĩndĩ mũruno waku ũtandiga ũrori yakwa ya UD ĩthondekeirwo barabara cia East Africa ĩrĩ hinya na ningĩ nĩ ya kwĩhokeka. Thabarĩ-inĩ o yothe nĩ ĩbataraga mũruna wa ma na wa hakuhĩ na nĩkĩo thurĩte UD, ngari ya kwĩhokeka mahinda marĩ mothe. Njogu ĩrĩa ya tene nĩ ĩcokete rĩngĩ. Kwa ũhoro makĩria cera nduka o yothe ya wendia wa ngari ya Isuzu guothe bũrũri-inĩ wambatĩrie biacara yaku. UD Truck, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Thaa thita na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku tondũ ngothi yaku nĩ yabatana nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Ndagĩtarĩ nĩ twacokereria nĩgetha twarie ũhoro wa trauma bonding na no ndĩrĩhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ peke yake twathiĩ ta ciũria ithatũ nĩgetha nawe ũgĩthiĩ wega. Karibu sana daktari. Thank you so much Wakiruba. Nĩkĩ kĩrĩa gũthĩkio ti master. Hena mũrũ wetwo Peter Gĩcũki arauga atĩrĩrĩ tũtũ tũcuku twa kamemeri ndagĩtarĩ agĩrire kĩrĩu agĩũkire gwĩka atĩa matirareka arie. Ndagĩtarĩ ũrĩa araiga atĩa niĩ ndĩrauga njũkire gũtũhe mbembe ũtingĩgĩkira.
Uyu mwana biru turare atuzuku tutire na thina meni. Ni bebe turare ndecire ni ndiririhira riria Ngai akandeithia nyone indori. Ni ngarira tuthi na faces. Athikiriria itu ni ndirona 95.9% ni mahigukite boruthi. Ni mathukite muno. Riu ni makwenda moke counseling na matikariha. Tuthi na faces ndio kana ni ukahotana nao tondu njira mahuraga thimu nginya we magakuruma magakoria wakirumbeha no mera ndwe magakuri kogurukaga ukigiraga gikugu riu ni tukumathondeka trauma bonding ni kuga atia trauma bonding ri tukumirora na njira nguhi muno tondu trauma ni nguraro iria mundu ageragira bonding nayo ri ni connection kana kunyitana riu trauma bonding ri ni uhoro uyu wa mundu kwinyitirira kindu kana mundu urakugereria nguraro na nduramurekia riu iyo niyo tureta trauma bonding na no njugi atiriri okorwo ni undu ta wendo ri wagirwo gukorwo ri two way traffic no riu thiini wa andu mundu uria wingirite wendo wina trauma bonding ri ukoraga mundu umwe ni guterrorizwo ara terrorizwo ni uyu ungi na ndaramurekia atio tondu ni aria mukenia ringi ihinda rimwe na thiini wa trauma bonding ri ukoraga mundu uyu kiria thiini wa wendo wao ri kana relationship ri ihuona kindu giki twitaga roller coaster kwi hindi mugukorwo muiguru mundu ucio agakuhe wendo muingi no arikia gukuhe wendo ucio ri ningi agaguterrorize riu we ugatiga kuona mwena wa guterrorizwo ukonaga wendo na nikio gitumaga uikare hau riu niyo tureta trauma bond na mundu ageragia kurutwo hau kana akageria kwiruta akaremwo ona kuri angi matonaga maundu macio maragerera maritu tondu wa wendo uria monetio mbere na mundu uyu uingiraga thiini wa trauma bond ri ni etigirite muno kwa abandonwo gutigwe wika ngwiciria no ndimirore oguo no ngirora na bururi-ini witu ri tondu no wega gukirora gi bururi ithe ndukuona ona ngirora ngwataniro ya UDA na ODM ri ehuona tari emotional trap andu maingirite handu maratinda makenegena aya angi matireka uria marenda na matirauma iyo ni trauma bond matirenda kuma no ni maraugareria meko thiini meko ni mararehe thina very good kwina mithemba ya trauma bonding no muthe tuguthie na ihenya tondu ni njui no tugukinyita kwi mithemba ya trauma bond ri wa mbere ni uyu romantic mundu akiri na ki boyfriend na ki girlfriend giake na thiini wa we romantic ri ugakora mundu umwe ri ni araterrorizwo ni uyu ungi okorwo ni mwanake ri ena muiritu ni amwendete no muiritu ucio ni aramugereria ngurario-ini nyingi na ni arageria kwirwo nginya ni andu ao kana andu angi na ndangĩigua iwe ngĩ ri ni no ya family muciari ringi ni araterrorizwo ni mwana no ringi mwana uyu uri ati atwitwo gwa baba wao oyaga ngari akaguthithia na muciari ati no amwendete iyo ni trauma bond ona thiini wa workplace ri ni kuri na type ino ya kwinyitirira mundu uria kwandikite na ni arakugereria nguraro-ini agagwika maundu maingi no nayo ukaugaga atiriri ati ni akurihaga na ngakwi hindi okite gugucerera kana gukuona wi thibitari no ni araguterrorize iyo ni trauma bond kwina trauma bond ya igi ya andu aria maingiraga ta cult ugakora cult iyo ri ni rakugereria maundu-ini maingi mena ruo no ni uraremwo ni kuma ati tondu he kaundu kega magwikite ya muico ri no ukorwo kihiko-ini ri ringi wi mutumia-ini wa keri tondu ringi mutumia waku wa mbere ri ni eherire mutumia uyu wa keri ri agakunyarira terrorize no ukona ndukumurekia tondu ati nduri na mundu ungi iyo ni trauma bond very good kwina stages icia trauma bonding kwina stages no yonaga turume niguo gathinjwo ni kamba gakunorio riu ona niguo uingirio trauma bond-ini ri andu aria magutonyagia trauma bond-ini ri wa mbere mendaga tumitaga love bombing mambaga gukuhe wendo okorwo ni mundu
nä hä ndä må ndå arakwenda rä mahåa gå kå hå rä ra thimå gå kwandä ra text wendo ũrĩa aikia kura maheirwo 2022 exactly maheirwo wendo maheirwo wendo nginya makĩgega matirĩ mona magĩcoka marabacakanio in fact nĩ wamenyita wega nĩkĩo mena trauma ona no njĩre kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ agĩkwenda so much think twice. You should think twice. Yes. Tondũ no gũkorwo nĩ gũkũnoria arakũnoria agũthĩnjĩre harĩa mbere so stage ya mbere nĩyo ya kũbomba andũ na wendo mũingĩ ya kerĩ rĩ mũndũ ũcio nĩ tondũ wa gũkuonia wendo rĩ ũkamũtrust na ũgatuĩka ũkagĩa na dependence nake koguo mũndũ ũcio nĩ wamwĩtĩkĩra na ũkanjia kuona nĩ agũgwĩka maũndũ mega haya wona warĩkia gũkũhe wendo ũcio na nĩ wamwĩtĩkĩra nĩ agũtrust rĩ ũkaingĩra ĩno ya gũcriticizewo mũndũ ũcio akanjia gũcriticize na gũkuonia ndũrĩ hakiri no rĩu tondũ nĩ akuonetie wendo rĩ ũkona tarĩ we wamũrakaria ningĩ mũikaikarĩte rĩ akanjia kũmanipulate na gaslighting gũkuonia tarĩ we ũguo ũreciria atĩ nĩ mũru ti mũru rĩu ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ tarĩ ndũramwenda na nĩ ũramwenda rĩu finally ũkona atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ aheire wendo itarĩ ndaheo nĩ mũndũ rĩ reke ndegere kĩ haha rĩu nona nĩ wa give up ũkagĩa na kĩndũ twĩtaga resignation and giving up ũgaikara thĩinĩ wa relationship ũra-abuse-wo no nĩ tarĩ ũnyitĩtwo mateka hau hangĩ rĩ stage ĩyo ĩngĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ twĩtaga loss of self ũkeaga in fact thĩinĩ wa relationship ĩyo rĩ we ona ũthinkaga about mũndũ ũrĩa ũngĩ no ndwĩciragia ũhoro waku na ũkagĩa na kĩndũ twĩtaga stage ya mũico nĩyo ĩtagwo rĩrĩ emotional addiction ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkaigua mũndũ ũyũ ona akũnyarirĩte ona agĩgwĩkaga ũrĩa agwĩkaga nĩ ũmũmicaga rĩu ĩyo nĩyo stage ya mũico very good nĩ situations irĩkũ citũmaga mũndũ agĩe na trauma bonding trauma bonding yes trauma bonding no ũmĩone thĩinĩ wa environment ta ya domestic violence mũthuri nĩwe ũrarĩha nyũmba na akarĩhĩra ciana no nĩ arakũnyarira agakũhũra nĩ ombanĩte na ndũngiuma tondũ ũrarigwo wauma rĩ na economy no ũguo ĩhuana rĩ ya KK government rĩ ũkarigwo gũthiĩ nakũ nona rĩu we gũikara hau haya mwana rĩ angĩkorwo nĩ atigagwo na mũirĩtu wa wĩra rĩ na mũirĩtu ũcio nĩwe ũmũheaga irio rĩ na akamũthambia rĩ na nĩ aramũnyarira rĩ mwana ũcio nĩ atuĩkaga confused agĩaga na emotional kĩrĩa trauma kana emotional confusion tondũ mũndũ ũyũ ũramũnyarira rĩ nowe ũmũheaga irio na nowe maikaraga nake ona kwĩ hĩndĩ akũmwĩra atĩrĩrĩ ona ndakũhũra wona wera mam nĩ ũkũnyona ĩndo to agathiĩ agũtige nĩ ũkũnyona rĩu koguo hau no hagĩe nĩ situation ĩra enable trauma bond ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ andũ akũrũ andũ makũra rĩ no maneo mũndũ amarore ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio ũrarora mũndũ ũcio mũkũrũ rĩ nginya rĩngĩ nĩ amũhũraga no nĩwona rĩu okorwo nĩ ta guka wanyu kana baba wanyu na nĩ mwandĩkĩire mũndũ wa kũmũrora rĩngĩ inyuĩ mwĩ Amerika kana mwĩ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ akera guka ũcio atĩrĩrĩ wona wauga tũtitigagwo nawe nĩ ũkũnyona rĩu nona hau hekũgĩa na trauma bond tondũ nĩ ararira na mũirĩtu ũyũ na nĩ aramũnyarira ĩyo ĩngĩ nĩ ta gũthiĩ kũwaka abroad ta rĩu kũu ũrathiĩte gwĩ Kenyans aingĩ me kũu maracaba no rĩu kũu rĩ makona kwĩna mbeca na gũcinda kwao koguo nĩ momagĩrĩria maũndũ maritũ mũno koguo makoragwo na trauma bond ona harĩ na issue ĩno ya mũndũ angĩnyitwo hostage ta rĩu no ũngĩnyitwo ũngĩkidnapwo ũtukũ rĩ na ngari rĩ ũnyitwo nĩ andũ acio no wĩiguithanirie nao ona okorwo nĩ marakũnyarira tondũ na thigari nĩ gũciugaga ũngĩnyitwo rĩ wĩiguithanie na andũ acio matikae gũkũraga koguo ĩyo nĩ situation ĩrarehe trauma bonding ĩyo ĩngĩ nĩ ũngĩnyitwo wendio no nginya wĩiguithanie nacio na kũu wendio tondũ rĩu nĩ wendirio na rĩngĩ ndũrĩ bũrũri wanyu no toguo ũrona andũ arĩa mena kũrĩa Saudi Arabia na nakũrĩ Saramaina nĩ marauga ina hit be different bwana rĩu acio mena kũu mena trauma bond
urabuzwo wende mundu kwandikite tondu ni akurihaga na kwanyu ni kwagire mawira ugaikara kundu kwina mathina ngai amagitere iyo ni trauma bond ona issue ino ya andu kuingira makanitha mara ginya marerwo ma sacrifice matikare matikare taru no ngirora taru maundu maya ma shakahorai na ni uronire ni tari kwinengera round 2 can you imagine icio ciothe akiri trauma bond andu gubuata mundu uramatwara gikuini na maramabuata ni thina ni akiri thina tukinyiti hau exactly ngai tuigwire tha gwicire icio stages ici sawa dalili cia trauma ni iriko ya mbere ni riri ni kwaga kuona the red flags ndurona undu mu ndurona we relationship ine andu othe marakwira atiriri muso mundu uyu ni agukuraga na mundu uyu ndaona ndakuhete gitio ukauga atiriri ndakoragwo na uru igwa koragwo ni ona ni ndire tabia njega ndi mubutafutiki muno mundu ona endaga mundu to uyu niguo watu akuruta hiari akarenga nona riu iyo ri you are ignoring the red flags yes iyo engire ni gwitigira gutigwo ni mundu uyu ni mundu ni arakunyarira na ni uretigira gutigwo to an extent ati ona andu anyu mangikuoya ri makweherie that problem ine ri ugecokia oh no haya iyo engire ni no twitaga toxic positivity ona ndire ndaigua kendo interesting ta kiu toxic positivity ni riri uragerera ruo-ini ruingi no ukauga atiriri ati thutha wa nduma ri ati ni utheri munene ati marriage yendaga mundu uromiriria uromiriria ni urona kaweneni ati ni ukuona kaweneni na ni kaweneni gataroka riu yo ni sign ingi ya trauma bonding undu ucio ngiri ni uhoro wa mundu kweherania na andu tondu ndurenda mamenye kiria uragerera ucio ngiri ni gukip maundu macio mothe uragerera ri uragererio ni mundu ucio ri me a secret you don't want to share yes the other one ni ko give riri excuses kuri mundu uyu uraku abuse ukauga atiriri ona ndakoragwo na uru no kwao ni mari marakara ni muthenya ucio tu nikio aguthaga undu ucio ngiri mwe ni kwi blame we mwenyewe ati tari we umurehagira mathina ucio ngiri ni ku deny kana uka minimize ukauga atiriri ona agikuna tu okuguru kumwe na ndakunite guku kungiri nona ni mundu mwega tondu ni aragutigiria guku kungi ucio ngi ni riri hindi ciothe ni gutindo ukiciria o uhoro wa mundu uyu urakunyarira no kaigua ati ni umwendete na ni arakunyarira ucio ngi ni gucoka kwi mundu ucio ona ungirutwo na the other thing ni gutuika fixated na kundu kuria kwega muri mwathi nake no gakena ri nkuo kora gukuciriria ku niko kora kuguciriria ati future yaku ikoragwo in the past oh no future yaku in the past gwiciria icio ni signs na symptoms causes cia trauma ici ni iriko causes ni riri undu wa mbere andu aria matonyaga thiini wa trauma bond ri ni andu aria ma abusirwo mari ciana kana makineglectwo taru ona ungirerwo mucie baba wanyu ni ahuraga mamu wanyu ri ona yo ngikahiko hurwo ri uye ati atumia ni mekaga ni mahuragwo riu nona riu kiundu kiu kia mwana kugerera mathina ine ta macio ni gitumaga riu uhoro ucio wa trauma bond wingire undu ucio ngi andu aria makoragwo na low self esteem ucio ni mundu uteitikitie wahota kwinyitirira mundu aronekana ati we sawa kana ringi nuyo na kwi muiritu onaga na kimundu kibuildite up uguo wega kina figure ya andu mendete ukiwoku na kioguo ukaigua we sawa muno riu ugutura thiini wa an abusive relationship no we ni wonaga ari wega tondu we na low self esteem undu ucio ngiri ni angikorwo ni uragerera ni uri na unmet emotional needs unmet emotional needs ni riri taru no ukorwo we muiritu ndwaheirwo wendo enough ni baba wanyu koguo ni wendaga wendo wa mundurume riu ungikorana na kimundurume kiuru tondu ni kirakuhe wendo na ni kirakunyarira ri ukomiriria tondu we na kindu kiu wagite tumitaga unfinished business we nayo na no iguturie ki thina-ini ucio ngiri kwi andu makumanipulataga agakuonia atiriri ni akwendete biu nwi athiaga agikuhenagia agakuonia ni akwendete biu na ni wohitagia na we ndangienda gugutiga no hindi yo ri ni arakugereria nguraro-ini nyingi muno na we mwenyewe ugeka atia ugaikara ro hau koguo iyo ya manipulation ri it's another thing
Yes. Tuthomera namba ya thimu nigetha Stacy eke kindu gigwitwo apin ni undu wa mwa aria hi mangikorwo meha macoke macuhuke ni undu wa mawira andu maratuthikiriria from all over Gulf, Stato, Dubai, wapi nini, Belgium, wapi. Tuhe namba ya thimu tugithia na mbere 07 ndagitari ito ni wera gatio ha 0785 155 550 0785 155 550 na ni hari ingi 0729 111 0729 111 103 Stacy ni agupin either or one of them. Kwina dangers cia trauma. Ni kuri na dangers cia trauma na nikio njukire ko address topic ino. Yes. Tondu trauma bonding ri ni hamaga mundu psychologically. Oh no. Mundu ni anjagiriria kuhinyiririka kimeciria tondu uraikara na mundu urakugereria maruo-ini maingi na ungihinyiririka meciria muno ri na uikare relationship ini njuru ri mind yagiika muno ri iciragia uhoro wa suicide. And that's why it is not right to stay in a very abusive relationship. Yes. Ni ona njugaga atiriri na andu no maigwe makiuga uguo mone tarauga wega. Divorce ri ikoragwo ari happy ending. Yeah. Na ikoragwo i happy ending ni tondu wa riri good marriages don't end up in divorce. Marriages njuru nicio ciendaga in divorce. Good ate kihiko kiega gitithiaga divorce. No githiko kihiko kiuru no nginya githie happy ending ya divorce. Kana ukwire kou. Kana ukwire kou. Wow, I love that. Ngai atuhe ihiko njega i. Exactly. Undu ucio ngiri no Ngai akoragwo atuhete ihiko njega ni ithuĩ tuthukagia. Ithuĩ tuthigithaga. Ni ithuĩ tuthigithaga. Undu ucio ngiri ungigia na trauma bond ri ugiaga na maundu metagwo unhealthy relationship. Ni wanjagia kwinyitirira andu ona friends ciaku ri no aria maragu stress tondu we umenyerete kugererio maruo-ini toxic. Toxic. In fact ni tondu wa guikara in a toxic environment ri attractaga ginya toxic friends. Ona ciama iria uingiraga cia tumia ni toxic ugacoka ugathie kanitha toxic. Riu we uguikara na mathina. The other danger of trauma bonding ri ni ati no ikuhe depression na no ikuhe anxiety. And two, ni ukugia na kindu twitaga post traumatic stress disorder. Ni tondu wa guikara thiini wa such relationship. Undu ucio ngi ni uhoro ucio wa kuiganira handu hena danger. We ugaikaraga ukalmite wega no geragira mathina-ini na kwina atumia ingi muno maikarite thiini wa ihiko cina mathina na magaikara kuu tondu na matire na gwa kurira. Turaigua mokera magaitwo mangai. Exactly. Na rimwe ri andu mameraga more kumbe no ukorwo we nduri kundu ungiurira. Mamu wanyu ni akuire, baba wanyu ndiwe nake ndiwe ahikirie u riu nduri kundu ungithie ugaikara hau. Undu ucio ngiri danger ngi ni riri ni ku lose identity na freedom. Tondu riu mundu uria uikaraga ina trauma bonding situation ri ndakoragwo akiciria uhoro wake ona emotional needs ciake citikoragwo we wira wake ni gukenia ki kirindi ni gukenia mundu na family na mundu uyu maikaranitie nake. Those are some of the dangers. Wow. Yes. Tuko overcome atia na ni ndirona andu ingi muno Mimi Lydia Muthoni aka Baby Top toria ndagitari trauma boni yo yatuma mundu ikare akihahukaga ovyo uyu ikara akihahukaga ni tukuheana namba ya thimu. Ni ndakiuga atiriri ni anxiety tondu wa kugererio mathina-ini riu ndamenyaga nona ni akunitwo kuguru aikaikarite ndamenyaga kana ningi akunwo guoko ageragerio maundu-ini nginya ndarahota gu predict tondu ari in a relationship or abuse undu wa mbere wa ku overcome ri wa mbere ni kugia na awareness tondu andu maugaga love is blind na andu ingi mekaga atiriri makienda mundu ri mationaga weaknesses ciake. No wega mundu aingirage kihiko-ini ahinguritie ki maitho ukaingira uhinguritie maitho tondu thweri ciugaga siku njema huonekana asubuhi. Ona marriage njega ungihikio ni mundu mwega miaka yanyu ya mbere ikoragwo ina raha nyingi muno ni wonaga kiundu giki ni kirawaka koguo that awareness ukorwo hingukite maitho. Undu ucio ngiri mundu ni endaga githomo uikaraga agithomaga uhoro wa relationship tondu relationship ni two way give and take. Riu koguo ri ndwagiririo guikara ina relationship iria twitaga parasitic
ati we no kunyonywo ranyonywo thakame o kunyonywo uyu ngi no kunora ranora na yo rathio hinjite. You see that it's supposed to be mutual. Kana kindu twitaga symbiotic. When you ra benefit no uyu ngi ni ra benefit. Undu ucio ngi wa ku overcome ri thiini wa relationship ni wega go draw boundaries. Taru kwi mundu ugaga nie ndwagerirwo kuruma my brother ati kana maigate ati kana na mamu itu ati agiuka gwitu no nginya hoe rutha itondu andu aria makuigaga ina trauma kiria ri ni mako isolataga magakugiria nginya ku interact na andu anyu na andu othe riu no agirwo gukorwo na boundaries tondu we na freedom yaku utangigituika ati ndungithi gucera kuri atumia angi ati ndugathukio ati ndukae guthukio ati oruraga gukora muci ona kuri amwe matunyaga nginya mutumia thimu ndakwenda ati wana uneagwo thimu ekuo ati niguo ndukae kwanjia ku interact na andu angi ndukombo na ni arombana na kuunja tondu ciumbani nicio cietigirite atumia mombo. Haya undu ucio ngiri ungiguteithia ri ni support system. Taru family ri mugithimwo ne muiritu wanyu kuri ahikite na ne aragererio maundu maritu ri ni mwagerirwo kuingirira mugerie kumuteithia tondu mundu ari ina kiri eno ya trauma bonding ri ni ta kugwa kirima no urutirwo ni andu angi. Undu ungi ni gukoragwo no horo wa spiritual support horo wa kuhoera mundu uyu uingirite kihiko-ini giki kina mathina. Undu ungi uteithagia mundu ungigerera mathina-ini na ni urenda ngoro yaku ihonere mundu ni andikaga tumitaga journaling ukandika uria ura feel kindu kiu ni ono ngicoka wandike maundu macio mothe wikitwo ucoke ucine karatathi kau ri no iguaga maundu macio ta marathi magithiraga. The other thing mundu ari ina trauma bonding situation ri ni endete ku encourage muno uhoro ati no wa overcome na no one mundu ungi tondu nyonaga rimwe andu maregeire he mundu ngauga atiriri ono ngiregwo ni mugikuyu ri no amenya ikamba matikuregete Kenya thungu nginya thungu Hana Juma ni uraigua ona ngiregwo ni Kenya ncio ngigithii Uganda kana Nigeria aire tu ndirigwo ni marenda muno Nigeria na Ghana ni ndionaga riri ndionaga nidi ya gukwira handu ati tondu wa kuona ta gutari na option ati urakora nyumba yake kuona mubi ati agikuona mubi no hikio nginya ni muhindi na muturanie koguo utige utinda ugikwithia hau no kireka mundu akunyarire. Undu ucio ngi wa kumanage ni riri ni kugia na kindu twitaga no contact rule ati mundu ucio weherie thimu ciake ona ngimuona handu ndugathi muburoko tondu angikuhurira gacumairu uguo ni wagwa okorwo wendete tu mustache twake bas ati akoraga na ritho fulani uguo kamubuata kana karuruma kana karuruma ukauga no wendete base iyo we no ombirwo ni thauti na mundu uyu ni arakunya hau hangire hateithagia mundu ri ni ungikorwo wi mathina-ini ri nyonaga ungika kindu twitaga self care horo ucio wa kwirora tondu actually trauma bonding ri we ndwiroraga uroraga mundu ucio ngi undu ucio ngi no nginya ukorwo na emergency exit plan. Agikorwo ni ukinyire muico emergency exit plan umenye uria ugwika atia wetha kamundu kagekana ni ku exit ni kumiria tondu mundu uyu nake ndendaga in fact kuri andu nao maenjoyaga magikunyarira riu ndendaga ngombo yake iki atia yehere tondu kiu nikio gikeno giake ni akiguaga wega no ukorwo ringi ginya ni narcissistic arakigua wega agikunyarira agigutesa ni agigutesa. My God, Lord have mercy. Riu we nona mundu ucio ndangenda ume undu ucio ngiri uteithagia mundu ri ni guthikiriria mundu ucio we kariba-ini kau ga trauma bond kana relationship-ini iyo utekumujaji tondu kuri andu angi makwiraga don't judge Uncle Juma don't judge ati we nduri hakiri na niguo koragwo wi muthaka riu kimundu ta kiu wikaga atia nakio nwanyita ndaraguteithia tondu ndaramenya kiria gikumbite thiini wa mundu ucio na ndu meraga mundu aume handu matakumuhe alternative. What is the alternative? Kemoya mundu ungi. Exactly. Right. Nwanyita. I agree. Na ture hatire na supermarket ya kwendia thuri. Ati no guthie. Ati igera aria quick mart. Igere quick mart. Mundu ni onaga ona kwa hinde mundu onaga atiriri. Investment ile akoretwo nayo thiini wa relationship iyo. Emotional, social. Wamenanire na andu anyu othe ni tondu wa mundu ucio. Na nginya wira ni wabutirwo ni tondu wake. Andu macoke makwire yo mutige. Guo karigwo
uguthi nako. So we should stop judging others. I love that. Undu ucio ngiri mundu uyu we trauma bonding ri enda gutwarwo kahora. Ndagekirwo pressure. Tondu andu mokaga magekira mundu pressure. Ati no nginya ume we nu ona mundu uyu ona mami ndaramwenda. Nu ona riu ona ni arakunite guoko. Nyokoraga mami na cukari. Ona cucu uri otwitwo araugire ati ona wenderea guikara kuu no auge ritwa riu riaku utunywo. You see ugekirwo pressure. Mundu ekirwo pressure ri ni mathina agiaga maingi. Undu ucio ngiri tondu ndirenda kurikiriria ri. Yes. Ni ungiona ni urajia mundu ndendaga gu celebrate kindu twitaga progress. Progress ni riri ni tondu ni uracora kuma ri o uguo urathi ukimurikagia emotionally ri nawe ugathi ugicelebrateaga ukona ati riri ndirahotaga guikara muthenya mugima itakumwariria riu ni ndirahota ajitari no kumira ndiraumiraga riu ni ndiramwira ati riri umuthi ndingihota riu uga celebrate ki to progress to tondu ona gutiga mundu kwendaga gukorwo ari process ungimutigania ro uguo nawe ni ukugia na mathina na tukiugaga atiriri murimu ungithie na mbere ri wagirwo uke kwi ndagitari no ni ndi na final thoughts ndirenda kuga tondu ni ndarikia njuge atiriri trauma bonding is real. Yes. There are so many people mari thiini wa relationship matara benefit ni maragererio nguraro-ini na ni real. Undu ucio ngiri recovery is possible. Wow. Tondu kwi andu mareciria atiriri ati ungienda mundu urakugereria mathina-ini ri ati ndungihota kuma. Kwina andu maumite. Yes. Na igakorwo that is the best decision mamikite. Koguo horo ucio wa mundu guikara ena fear ati ndangihota gu survive ri mundu no survive. Undu ucio ngiri no nginya o break cycle ino ya gutinda ukihenio ni mundu ucio agagutwara outing ningi agoka agakuna kuguru akombana agakugurira ngari. You have to break that cycle. Na wiyende utige kwenda maundu macio aragwika ati arakuhe wiyende wa muico ri njuge atiriri mundu ahonaga when you choose yourself. Me. Because in a trauma bond you choose the other person. Na nikio akugerageria maundu-ini ukirite na witikirite tondu we wiciragia uhoro wake. The moment you stop thinking about the other person and think about myself, you think about yourself, what you want na wiyende. Tondu nyonaga atiriri andu aingi aria maingiraga thiini wa trauma bond ri ni aria matahotaga kwiyenda. Na njugaga atiriri the greatest tragedy in life is not lacking someone to love you. It is when you don't love yourself. Wow. Umenye muthoni ona tungigeria gukwenda piu na we ndwiyendete ni useless. Turekira mai kimutungi gitarukani. Koguo ri kwiyenda ri na kwirora ri niguo ndu uri ungituma muturire waku ukorwo wi sawa. Wow. Wow. Very well. Tuhe namba cia thimu ringi. Maumivu yakizidi enda kwa daktari yako hapa. Yes. Namba cia thimu ni 0785 155 550 ewe ngiri ni 0729 111 103. Yes. 0785 155 550 0721 111 103. God bless you so much, Dr. Kamotho. God bless you, Wakiruba. God bless you. Asante. Bengi ya KCB riu ni iratuikania matura hakuhi nawe na riu maratuikania gicigo kia Mount Kenya nigetha makurehere mwago wa road show ukimenyaga maingi megie KCB Mavuno Tailons. Keri tariki 29 magatuikania Ndakaine, Makomboki, Kangare, Nduti, Githumu, Gakuyu, Ikumbi, Kahuro marekerie Kangima. Gatatu tariki 30 makambĩrĩria Kĩrĩa-inĩ, Shinga, Uthaya, Mũkũrwa-inĩ, Karatina, Gĩkororo, Mathia, Ndima marĩkĩrie Kahuru. Rwĩmbo rũrũ rũkaringithio nĩ Joyce wa Mama. Nĩ ũkeyumĩria ũmenye maingĩ megie KCB Mavuno Tailons. KCB
for people for better. Muciari, hihi niwe ati mutaratara wa guthura career pathway ya mwana wa grade 9 hamwe na guthura senior secondary school iria angithie riu ni uhuthahuthitio. Niwe ati kwina njira huthu na ya kiriu ya ciana cia grade 1 nginya grade 12 guthoma mathabu. Nyitanira na atarani nguthi kuma career center wa kana tariki 31 tukihumuka kwambiriria thaa 2 cia utuku o nginya thaa 3 utuku magutaririe maigi megie uria ungigacirithia githomo kia mwana waku niguo kugwa kameme wa kana tariki 31 tukihumuka. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Nĩ thaa thita na ndagĩka 50. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samido agakwĩhũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kiarutara mataha ma njogu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothe mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Right, nituthiete wega muno mitambo-ini ya kameme kau ka muingi tugicanjamukana ni njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Team Master. Nikia kuriha biru he beste urafresh maita 150 jigo ria renda. Na ndaigua ria renda riu tugucoka tuthie wega no no wageithio ni Duke akoragwo kuria kwa Superior Lights. Duke akoragwo kuria kwa Superior Lights haria Mirema. Ndageithika muno Duke na Naikuru. Headlights upgrade na maundu ma restoration o ngari utuko tere yaku ni gugutwara hau ha matawa macio yakwa kwaca utuko ndionaga. Superior Lights ri uri murikaga uguo ugathira muno oi ni mekuhe ka discount no ginya to ni tuwaine ugutwaro ni brand ambassador uyu wi haha oi thank you majekererwo matawa mega ndionaga tukamake Kogo toga gikena muno no wageithio ni Nancy Wagige. Nancy ndageithika. Wacoka wageithio ni Hannah Jume Milton Kings. Nimezipokea kwa moyo mkunjufu. Ndageithia Uncle Juma. Ndageithika. Shamira na Nancy na mami wanyu acio othe meko o mageithie muno na muona muracia to ni njwe ni aroka muke mutume ona wagatu. Imena muracia kwa samena sister kwa wetagwo G. Georgina. Imeko. No muracia ni aroka. Ni aroka? Very soon. Umuthi. Umuthi. Iragetua nduragimaya. Atene njui. Njui ni oi. Na Juma gifeti giako ni kirakinyire ndirareirwo ni mweshimua wa Muratha. Ni araginyirie gifeti. Thank you so much. Ageithio ni madam wetagwo Joy. Wa Century Mabati ko na Ikuru town. Thita na ndagika 53. Mathaa ukimenyithio ni fegi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000.
KCB, for people, for better. Right, nijo tuna register nombere ya register. Somebody is trying to call me 1 million times bana. Who could be this somebody? Waniflashia mara nyingi sana bwana. Waniflashi. Anko. Goja. Kuna kitu yedi vizuri goja tuweke hii kitu inaitwa speaker na naomba turaji kuhuradi modelo na hetu meme na tutu. Goja usioge. Gai ekoregire no kaenekera akorega. Anko. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baby top. Hi my brother. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe tomokumia Yesu Kristo. Ne tomokumia ide da mudhuri usio. How are you my brother, my friend, my Lord Bishop? You are Lord Bishop Dr. Ben Akosawa. Haya ne daktari. Of course. What are you saying? Kai kuma dadie siaro did they do that there? Ede no adie ta America ri. Koro kira muthamaki mweru. Amen. Hi, what are you saying? Why? Atere. We na ndo arakogia mwiri. Hiwa monoyo ne ratwak. No. Hiwa ne ratwak. Aya tidwari ni mweteo. Yes. Kohiana atia, you are so lost my brother. Niende kuona nda tugatira muingi. Amen. Na rutharo kwa roga yakwe guthira. Amen. Rwaku ndĩreciria thĩ thikũ iria ciaregire kũgũrwo gwa kameme ndĩreciria ina 429 ndwe na niĩ ndikĩrĩ ndoya rũthaku maya ndokire kũu rĩu ũtigĩtie thikũ 380 rĩu waturanĩra na ciana gũciarwo ciana cierĩ paternity rĩ ciana reke ngũteithie nĩ ithatũ hey mũtathiĩte ĩrĩa ya harĩa kabere no tarĩ rĩngĩ ĩtagwo maternity ya mũndũ akuĩrĩirwo ĩndĩ ya mũthee na ĩndĩ ya mũkũrũ ĩtagwo maternity na we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa twĩhokete na nĩwe wĩkuo congratulations on your doctorate. Thank you. And I've missed you so much. Nĩ wanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ my dear? Twĩ gũkũ Gĩthũngũri Primary School. Okay. Ĩkoragwo ĩtagwo Gĩthũngũri Primary and Junior Secondary School. Ĩkoragwo haha Membli. Nona Membli? Nĩ ndĩrahona. Wahĩtũka Membli hau ũguo. Na ĩrĩ thĩinĩ wa Ruiru constituency na nĩyo area ĩno nĩyo thukuru ĩrĩa ĩ ciana nyingĩ biũ. Tondũ ĩrĩ ciana 3,000. Na nĩ marĩ kĩrathi gĩa ciana special na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke gũkũ. Okay. Na tondũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wao wa kũhinga tũratindana hamwe nao. Na of course tumagarĩtio nĩ mũtu wa Raha Premium nĩguo twĩtaga Kabagara. Okay. Na ũmũthĩ twĩna kĩndũ twĩtaga 10,000 chapati challenge. 10,000 chapati challenge. Tũraruga cabaci 10,000 ũmũthĩ. Cia Kabagara. Cia mũtu wa Raha Premium ngano. Yes. Icoke irio nĩ ciana ici. Na twĩna iria kuma kũrĩa gwitũ Nyandarua kũrĩa Kinangop Dailies kũu nĩ gwitũ I tell you. Rĩu mwana aringo cabaci ta 3 na iria. Na ũkĩheaga ciana icio Samido nĩ egũkorwo atarĩ ho tondũ 10,000 no karĩa twendikagio nako nĩ wanted. Tũtirenda nyitĩrwo gũkũ. Awagatiokete. Atenda kinya no nĩ karoka mena Eric Mundi. Very good. Nĩ twambĩrĩirie gũkũ rũcinĩ thinacara tumo tũrĩ o gũkũ na aciari nĩmanjirie gũkinya na arimũ a gũkũ. Wow. Tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrehe ciana ici mwago na tũcomore kĩndũ twĩtaga a beautiful smile from a needy child. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ my Lord Bishop. His Grace Bishop Ben. What is the motive? What's the motive? The motive? Yes. It is just to preach compassion and love to the community. Amen. Tumuonie kwendana, kuiguanagĩra tha, kunyitanagĩrĩra, and number 2, twĩna campaign ya aciari matige kũhitha ciana iria ciĩna mawathe. Kũu kwĩna ciana ciĩna mawathe? Nĩ marĩ kĩrathi kĩu gĩa ciana ciĩna mawathe. Oh my Lord.
Oguo ciana iria cina mawathe aciari matiga gucitha. Yes. Cirutwo nigetha ithome tondu actually kuri na ciana iroho nginya na nyororo maguru muthoni. My God. Ate tondu mwana ni agire autism kana akigia cerebral palsy ate ona karehere family giconoko. Riu undu ucio niguo turaregana naguo. Aciari ni mareke ciana ciuke ithome na ithuĩ ta kanitha tukanyitagira cukuru iria ciena irathi cia ciana special. Wow. Yes. Kwena iheo ingi mwarikia kuria ta riu ciana icio ciena mawathe iheo ingi mutwarite mwina Joy Millers. Ni turete iratu twina uniforms ni kuri ciana ikoragwo indwaru aciari marehagira dawa ranji. Riu ni tware fridge nigetha mwana gokana dawa rucini ikaigwo fridge andu a muciari atinde agitiga wira nigetha okeri. Ni tware fridge nigetha ciana icio ikaigirwo dawa fridge ni nginya rĩrĩa mwana ucio arinuka ningi acokerio dawa yake. Andu ha muciari kumaga muci agatiga wira athie na mbere na kuruta wira. Oh, that's so good. That's so kind. Yes, tuna iheo nyingi, tuna mafuku, tuna makuma guthoma, tuna iratu, tuna sanitary towels. Indo nyingi muno nigetha twana twa cukuru no tuirĩte tuthi na mbere ona gũgĩthoma. I love that. That is a very deep one. Yes. Baba Skofu ukocoka ode gutuongerera atia tondu ndikwenda tuthome mohoro na ngurenge ndirenda ututwarithie vio. Undu rengenda kumera ni ati andu mathi na mbere na kunyitirira Compassionate Gospel. Yes. Na tuthi na mbere na kunyitirira mutu wa Raha Premium Kabagara uria wonete ari wega ati o bagiti yao yendio. Yes. Ni hari kindu maheaga gathomithia ciana cia ndigwa na gathomithia ciana cia single mothers aria meremetwo kwa ihinda riri. Wow. Na riu na joke ngaririe companies makambuni ndimere come on board. Yes. Tuthi na mbere na kuhunjia Compassionate Gospel. Amen. Riu ni tukukigumisite na ni njui wakirekia riu urabanga ate riu tuke ha. Ndaba uroko ndui mutu ndo wa uciarire. Ni nda uciarire by the way. Na ngiciara mwaki ndui no nginya yongithie. No nginya yongithie mahatha. Wewe ugucuka hau. Yes. Uke mutu-ini waku. Gathemba athi wao. Onoguo no twaigua. Na yothe nĩ itũ by the way. Ndũĩ nĩ irio citũ. Icio nĩ citũ na gũtirĩ tũngĩthinĩkania na andũ acio nĩ tũrutĩte wĩra mũnene na no tũkũruta ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Rĩu gathemba mwana na kubai mathi ũguo. Na muthoni no nginya in the next 30 minutes ndirakwenda haha. Pasa nĩ kũhũna. Alafu muthoni ugere haria supermarket. Yes my dear. Ikanogera kula kwa Junior wa Githurai. Woe sanitary towels taigana rimwe. That's fine. Sanitary towels for me nĩ niĩ ngũka nacio. Ona jakie njira mukinyanire. Very good. God bless you so much, my Lord Bishop. Thank you so much, my sister. And we love you so much. Aipenda you sana. Asante salimia geithia Stacy. Stacy ne karageithika na soprano gagiconokaga. No ndui ne mbeca cia kwa iria na kiria. No amenya riu ne gatigire kureherwo matumbe maria maruga kuria ni mama Reverend. Ugikwate. Kahejete. Ndoke ikombe ria Ngai mwana ucio. Na nĩwageithio nĩ Mwaura wa Njiko. Mwaura wa Njiko tamugeithio wa mapacha no mwire mapacha akimenya ni atia. Ona kaba tugatũma ambulance imwe maremwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Ndũĩ nĩ amakaga tondũ eciragia ithandũka rĩngĩ no twĩrĩ. Mwĩre na ikombe. Na twagĩa na emergency twĩna nginya ambulance. Twĩna ambulance na ndĩragũrire meri. Twĩna meri. Amen. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũthiĩ overseas na mbia cia ndege. No ĩrathiĩ ũtukũ. Koguo Stacy ebange. Stacy nĩ ebange no ndĩmũtware kũrĩa Japan. Nĩ wamũmemetie mũno nĩ kũmũrehagĩra matunda. Ndũĩ no kũmũbundithia auma karati na mbere soft life. Riu ni erigia hotathia kombe nginya kũrĩa mawimbi. Atonya mũrehagĩra ndũma na turungi. Atonya no amũrehire mbembe cia kwĩhia. Ndũma. Wĩgũkĩra kĩno gũtirĩ soft life. Soft life ĩthiragira kĩno. Na kahũrũra. No gĩũka mwena ũyũ soft life ĩthiragira kĩno. Au no nginya mũico wa tatoria Stacy kana kwao nĩ kũrĩ nduka ici cia ngũkũ cia gũthiũrũrũka. Iria itarĩ nguo. Sikinyaga kĩno. Thank you so much, my brother. I love you so much. Nimefurahi wewe rekia uke tudhi na mbele na kutuga ciana. That's fine. Na ũgeithanirie kwa Joy Millers. Nitasalimiana Kabagara, asante. God bless you. Asante.
Igua muthikabu na ne ayo doctorate riu no nginya thuke mutwe. Ai korona ugi ucio coke ongerere ri. Araigua na thiko 390 cia rivu haria auga ciana igire hena karia kangi atathiete kau ni gathire ruraya ni gaitu na no agirwo ni guthio nayo na ena maternity leave mortuary leave icio cia mutigaire muthe na nyina acoke ongererwo cia divorce leave acia githomo mwanake ucio ndĩreciria alternatively ndĩrona ta Bishop Ben na tikorota I think Kakedo Valentine's 2026 to be fair I stand to be corrected. Yes. We love him so much. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tũrĩre thikũ ici nĩ mũru mũno, nĩ mũru biũ tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Education system in Kenya is collapsing. Guys, bana Kibaki alituachia free education. Maliza kila kitu ingine yote president, but usiguze education. Kariwa kwĩna ng'aragu na tutirĩ wa gwĩka tũrĩ andũ akũrũ, tutirĩ na hinya na tutirĩ na ũhoti, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sisi tumewaste time yetu, tumekuja jana tumechoka, tumesikia njaa. There are Kenyans who are made to feel they are more Kenyans than some of us. Uma weigĩrĩrĩku no shaba. Mũtongoria wa bũrũri gwĩkĩra kĩrore watho wa kũhĩtana na ungumania thirikari-inĩ na aciari aingĩ kuga matirataũkwo nĩ mũtaratara wa mathomo wa CBC. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa kũrigĩrĩria maobitha ha thirikari gwĩkuruhania na mawĩra mangĩ thĩinĩ wa thirikari o rĩrĩ maratungata thirikari-inĩ ĩyo na nĩguo ũretwo Conflict of Interest Bill 2023. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, watho ũyũ ũrongoreirie kũhĩtana na ungumania thirikari-inĩ gatagatĩ-inĩ ka maobitha ayo. Hamwe na ũguo akauga rĩu mawatho ma kũhĩtana na ungumania nĩ mekĩrĩtwo hinya nĩguo gũcokia mwĩhoko harĩ honge ciothe cia kũhĩtana na ungumania. Rĩu kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania ya EACC nĩyo ihetwo wũigĩrĩrĩki wothe wa kũramata mawatho mothe ma kũhĩtana na ungumania gatagatĩ-inĩ ka aruti wĩra wa mũingĩ. Aciari no mathiĩte na mbere na gũtarĩria kwaga gũtaũkwo wega nĩ maũndũ mamwe megiĩ mũtaratara wa mathomo wa CBC, kuona arutwo marĩcagũraga mathukuru ma senior secondary kũringana na mathomo marĩa mohĩgĩrĩire. Rĩu aciari makĩũria Ministry ya Gĩthomo kũhe aciari ũmenyo makĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa Naikuru Wanjeri wa Kariuki aratarĩria. Aciari nĩ mathiĩte na mbere gũthingata Ministry ya Gĩthomo ro hamwe na arimũ kũmakuruhania harĩ mũtaratara wa gĩthomo na makĩria harĩ ũcagũrani wa mathukuru ma secondary kũrĩ arutwo a grade 9, kuona aingĩ ao matirataũkwo nĩ mũtaratara wa STEM. Ũritũ ũrĩa wĩna aciari, thirikari yagĩrĩire kwanja CBC kũruta maũndũ ma pathway kuma grade 3 nĩ kana mwana ũcio angĩkinya grade 6 na grade 9 nĩ ena ũkũrani wa kũmenya cukuru ĩrĩkũ angĩthiĩ na angĩcakũra STEM ya na njĩra ĩrĩkũ. Na kũrĩ ũguo arutani makiuga harĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa aciari gũtaũkĩrwo nĩ mũtaratara ũyũ, kuona aingĩ ao matirĩ na ũmenyo ũrĩa mũtaratara ũyũ ũrathiĩ na mbere. Tũronire kũrarĩ na changamoto tondũ aciari aingĩ matiramenyaga ona mwana abatiĩ gũthiĩ thukuru ĩrĩkũ, matirarticulate subjects iria mwana abatiĩ gũkorwo athomete nĩgetha ahote gũthiĩ senior school. Ũguo no tũrie thirikari ĩgerie kũrehe ũhoro ũyũ mashinani kana grassroots nĩgetha ona aciari mabundithio na mamenye nĩ atĩa mabatiĩ gwĩka na ũrĩa mangĩhota kwarĩria ciana ciao. Grace Momanyi, mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa mũthingi wa Grams ũrĩa ũrĩ mwena wa Bahati, augĩte mũtaratara ũyũ wa CBC nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo, kuona nĩ ũrahotithia arutwo kũgĩa na ũgĩ makĩria. CBC nĩ tũteithĩtie mũno na tiga nĩ CBC tũtingĩronire ngoge ĩno ya ũhotani mũnene wa gũkorwo tũkĩheo gold medals nĩ andũ maumĩte California athũngũ marethaga cukuru ĩrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩelewa na ciana ciao ikĩelewa CBC wega. Kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.
Aremi athothaite ya kahua ya Nyakuru mwena wa gituge gicigo-ini kia ubunge kia Muthioya kaunti-ini ya Murang'a maratetia riendekithia ria thirikari kugerera ministry ya thothaite ria kumarihaga mbeca kuhitukira thimu ciao ta uria mwandiki witu George Kimani aratararia. Urimi wa kahua guku bururi-ini uthiite na mbere kugacira thothaite nyingi ikiriha arimi marihi ma iguru ma kahua karia mendia amwe mari arimi kuma thothaite ya Nyakuru mwena wa gituge Muthioya na aria matariria ati riu urimi waga gukuhubana riendekithia ria thirikari ria kumariha kahua kao na thimu ringi kinyanira na mogamo cio ngene ithu tugathie bara okome guthii uguo thirikari ni irwo tumekata na ndiye kana maraigwa gikuyu ende muambie tumekata. Sisi wakulima wa Nyakuru tumesema hatutaki urafiki ya serikali na shamba tumekata. Ningine mogerere kuga ati undu ni ukoni na thothaite iria iramataga urimi hamwe na thogore ya kahua kwina maundu maingi muno murimi onaga ni undu wa mbeca iturehete haha tondu twarewa M-Pesa uguo turero M-Pesa sati ici citu ciothe ni igukua oro fertilizer maundu macio mangi tukorwo tutagucoka kumahe rukuguo ri tukuga atiriri M-Pesa tutingimienda. Ningine magwite ati undu ni ugucokia urimi wa kahua ta uria wari miaka ya nahau kabere riria kahua gatari mbeca kwiro ni tukurihwo mbeca na M-Pesa cia kahua tutire handu tungithi gukire mbeca icio ingiurira njira-ini cia kahua tutiguthimirwo uguo turathimirwo icio ati agatu tukaheo enda uguo twauga atiriri ithio ni twarega arimi a Nyakuru kureherwo mbeca na M-Pesa na matirihite na guthingata thirikari kugerera ministry ya thothaite ati igakuruhanagia arimi othe itanakinyaniria matua megie urimi wa kahua. Twiremeire wega muno tuthomithitie ciana citu wega muno mbeca ko ni cioka cikagera gwa kahua bengi-ini ni maramenya ni cigana riu tondu ni moiga biu na ma ati ni turihagwo na M-Pesa ri bengi-ri ni gwetekera. Kameme FM kuma thothaite ya Nyakuru mwena wa gituge Muthioya ritwa riakwa ni George Kimani. Na tukiuma mwena wa Muthioya ni ati athuri ya kiama kia mwena wa Karati na gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni gitanyite gutabania mathomo megie miturire itemi-ini ria kwarahura mwana wa kahita uria Gicoki wa Ng'ang'a nake aratararia. Kuringana na muikariri giti wa mwaki wa Njui Igiri oigite githomo giki gitanyite gutara mwana wa kahi maundu-ini megie miikarire na makiria muturire wa ihinda riri kuri na maundu maingi marakuruhania mbeu njithi rika ria Gen Z. Tukago mwana wa kahi ni akoragwo ari ugwati-ini munene muno ni atiganirio programu-ini nyingi na tukiempower kana tukihe hinya mwana wa kairitu ithu turi athuri a Njui Igiri uguo turi haha ni turauga na ithui ni twenda gucokaniriria mwana ucio wa kahi mweri 16 wa kanana tondu no akaramata matageke rucio no akaramata micitere athuri aya menao ni tuiguite maundu maria mari kuo moso maciana ici nini aria mareta Gen Z onacio me hau thutha ithu no twende kumera hindira mari cukuru ringi ni makoragwo mari protected na basic education na ni tumaririkanagia matigutura me cukuru ni murithie madirungana teria turonire gukihana ro uguo makihoya ona watumia magie na mubango wa gucokaniriria mwana wa kairitu na nigetha onake ndakae gutigwo na thutha hari uheani wa kirira toragio nginya ni athuri aingi no twakiuga reke nao atimia itu nyakinyua aria mari kuo nao ni magie programs cia mwana wa kairitu tungigia programs station na ikorwo ire nyingi ndenda kumwira na ma bururi uyu witu no ajie gucenjia kuma na thuthu ucenjetie na tuone rucio rwitu ruri rwagiriru mwaki uyu witu wa Njui Igiri ni ukoragwo na irua na ni tutanyite irua mweri wa Kanyua kana November na njuge irua ritu ni ria mwana wa kahi ni tukoretwo nario miaka 10 na mithiru ngiribotera Kameme Kayuka muingi kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicoki wa Ng'ang'a. Na ruhonge rwa kumurika mirutire ya wira ya maofitha borithi ya IPOA ni ruritie aria mena mateta megie unyamarania wa maofitha borithi gutemania mateta macio kuri kamiti iyo na njira ithiranite na niguo kuhura njeki uthuthuria. Munini wa murugamiriri wa utuiria kamiti-ini iyo niwe Emmanuel Langat augite macira maingi maria mari mbere ya ruhonge ruru mathinikanaga ni undu wa kwaga gutemanio kwa woira uithiranite kuona matingihota gukorwo makihoka video iria iranyagio nenda-ini gutabania uthuthuria wao. More often than not, I think many people do not understand that we require evidence to be able to prosecute a case. And that is the reason why we are really calling and urging the public that in the event
that something happens to you, there is misconduct conducted on you by any police officer, come forward, bring the evidence, it will be processed accordingly, and the matter, once it's forwarded to ODPP, will have all the required evidence that meets the threshold. Na ucio nĩ muthia wa mohoro ma thaa mũgwanja mangĩ nĩ ciehanda thaa inyanya njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ciehanda thaa mũgwanja. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩgũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho. nĩndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Ũngĩenda gũthoma gĩthomo kĩega kĩa university, ũhumbo thombe gũgũteithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, kũndũ ti kũngĩ nĩ Zitech University. Zitech University nĩ maragwĩtĩra September intake. Nĩ marathomithia kothi ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, education, business na hospitality. Kũmenya maingĩ, ũrĩa ũngĩthomera Zitech University ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja twajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Kameme Classifieds. Oka ucemanie na umenyane na atongoria hamwe na ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa teknolojĩ ũrĩmi, na ũhote kũgĩa na customers thĩinĩ wa Nairobi International Trade Fair ĩrĩa ĩkambĩrĩria tarĩki 29 Septemba nginyagia tarĩki 5 Oktoba mwaka ũyũ. Rĩhĩra mweka waku ũmũthĩ wa kuonania indo iria wendagia, tũgũteithĩrĩrie ikinyĩre makiri ma customers hau hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria twandĩkĩre email kũrĩ trade@nitf.ask.co.ke kana ũhũre thimũ 0724-643-701 kana 0769-064-791. Kameme Classifieds. Jua kuchomoza. Magana kenda mambira kenda na inyanya. We, giri magana kenda mambira kenda na kenda. Wai, osioneni ni doha 1 million Kenya shillings. Nema, uyu ni uhoro wa ma. KCB Bank meta partner kwa ground ni marako wewe murimi wa kahua na mashani ngombo cia nginyagia milioni 1 citare na security kuhitũkĩra KCB Mavuno Loan. Hũra thimũ ũmũthĩ 0711 087 000 magũcot hau. KCB, for people, for better. Regulated by Central Bank of Kenya. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩna cama, na rĩrĩa warĩa mwena family yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku, tondũ ngothi yaku nĩ yabatana nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya, ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly,
inanyunyiza kama hakuna nyingine. Waci wikendi gakimenya ng'ombe ici ciakwa nĩ kĩ ciĩkĩte citiraruta iria ona kĩ. Atĩrĩrĩ ngũrie ũciheaga cumbĩ ũrĩkũ? Tareke nyone. Haha nĩho thĩna waku ũrĩ. Rĩu nĩ cumbĩ ũrĩkũ we nawe? Waga kũgũra cumbĩ wa Vito maziwa nĩkĩ? Na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria, cigetia nduma na ihenya, cigetiria mĩrimũ, ĩyo na ikanyoroka. Ĩti mbeca kwaga ngagũraga macumbĩ marĩa ndakorerera. Reke ngwĩre, niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vito, ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Tũmĩra cumbĩ wa Vito Animal Health ũgacĩrithie ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria. Cumbĩ wa Vito wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vito.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbourland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Cera wabici cia The Harbour Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakũihũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kĩarũtara mataha ma njogu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Kameme, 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 kayo kamoinge. Mena itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩni gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Arĩmi a ng'ombe cia iria nĩ moĩ atĩ ng'ombe ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ yonanagia na kũruta iria rĩingĩ nake mũrĩmi akagĩa na ciringi mũhuko, na nĩkĩo mehokete Highchem Dairy League. Highchem Dairy League nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũthondeketwo kuongerera iria, ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ ng'ombe na ikagĩa na mahĩndĩ mena hinya. Highchem Dairy League ĩkoragwo na minerals ciothe iria ng'ombe irabatara nĩgetha ikũre na irute iria rĩingĩ. Highchem Dairy League ĩtũmaga ng'ombe ĩtie nduma na ihenya, ĩkagĩa appetite na ngothi yao ĩkanyoroka na ĩkagĩa na mahĩndĩ mena hinya. He ng'ombe yaku grams 100 o mũthenya na wongerere grams 15 o harĩ lita ya iria ng'ombe ĩrutaga. Highchem Dairy League yonekaga na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Highchem Dairy League, because every drop of milk counts. Hihi nĩ weriragĩria gũthomera kothi cia ũrigitani ta nursing, medical laboratory, trauma medicine na ingĩ nyingĩ? Cukuru wa Nairobi Women's Hospital College nĩ maragwĩtĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ kothi cia ũrigitani. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing.
KCB marakuhe ngombo yo irarugamirira mucio waku wothe wacoka ukaheo 5% extra ni undu wa kurugamirira maundu ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo ni KCB ni urakenera fixed interest rate ya 9% no wacoka ukaheo miaka 25 ya ukorwo ukiriha o kahora kahora. Kumenya makiria na ku apply wikinye ruhonge rwa KCB hakuhi nawe kana wandike kiugo mortgage utume kuri 22522 kana uhure 0711 087000. KCB, for people, for better. Kiugo gĩakukeinya kĩambararetio goro waretwa ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Kiugo gĩakukeinya goro waretwa ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ nĩngũgũtĩĩa wĩinamĩrĩre
Tuyate kiugo yakukinya Gabararete yurowanetwa Monokeboshu uroneneha Rogeiganera Oh, amen, amen and amen. Ate nĩ tũgũgũtĩĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka. Tũgũtĩye na tũkũinamĩrĩre. Tondũ kiugo gĩaku no kĩo tu. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Liz Gushu rwĩtagwo Agu na Agu mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ ciĩhandĩte wega. Thaa 7:28 na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Na nĩgetwo Baby Top. China Baby T on the other side. Rĩu rĩ nĩ niĩ ndĩ mwena ũyũ na inyuĩ na ndĩmũharĩrĩirie maũndũ imasikia yako ni mbaya ndĩmũharĩrĩirie maũndũ mega mũno marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. First and foremost twambe tũthome register ya mũthenya wa ũmũthĩ. Anko nĩwe wĩnayo. Yes, Shanjamoka Heroes Wednesday register. Number 1 turambĩrĩria na Ferishina wa Gaba, Guka PC, Dr. Simon Washuka, Lydia wa Sambu, Frida Kofia, Mwagi wa Timothy, Kania Rukania, Catherine Wajuguna, Anton Sharamagi wa Nyoike Mechanic, Shegega Thogo, Cecilia Ifrem wa Mae, Fidelis Mondia, Mike Kihara, Mustafa Garariga Shop, Beke Nimo Kieri, Ruse Kafori, Martin Kirima Nyambu, Boni K, Munywa wa Super, Sabina Kajeri, Babanjao, Mwagi wa Drum Set, Sami Nako, Kahodho wa Chapu, Rebecca Wage Koba, Kimotho Lefty, The Max, Shiro Bleeze, Monica Mams Winnie, Mwandu Nyambu, Sally, Lucy Kamau Curtains Deco, Tabinjeri, Jora Mwage Koba, DJ Pelos, Anita Gal, Kiash Wanji, Dungo Ben, Ndugu Ben, Wakeiro wa Murera, Esther Wajiro, Esther Maganja, Denoa Mimo, Cecilia Muigaige Konyo Watho, Kogoge Mechanic, Panuel Wainaina, Muturi wake ya Matheri, Jogua Trenchcoats, Patricia Kamaito, Jogua Trenchcoats, Malik Geshure, John Mohuni, Mamake Malaika, Veroa Mwadhi, Mwaneki Wadania, Juliet Joya, Serija Gare, Nancy Wageshi, Steve Slopes Optician, Waithirajo Roge Generator, David Moiro, Lea Njoki, Clad Kari Menswear, Feinganga, Kamawacha, Apo Joyce Kifoi, Wamete Ambulance Operator, Machinery, Shiro Suzi, Zaki Muigai, Elsie Murage, Jose Lucy, Steve Touch, Karaja Wakiga, Joliz Kamau, Cleopas Kamau, Andua, Karanju Demiz, Kamau Mpesa, Cecil Wagesho, Israel Nyoike, Alice Favor, Geshoke Maina GM, Wairimo Karaja, JNW, Business, Eric Bakitawana, Ivasha Kamau Senior, Miriam Karaoke, Pastor Hadasa, Suwakulia Komo, Governor Martin Jero, Mr. Hope, Mwarewa Mwaura, Hambo Mundia, Jabi, Francis Mogera, Richard Miricho, Rose Wanjiko, Muturi wa Matuda, Eunice Nginga, Susan Mlami, Helen wa Ignatius, Chef Gathemba, Stacy Digital, Baby Top Wake Rouge, and Shege Jesse Silva Mista. Thank you so much. Korea ciothe me mwena ucio wa register, aria ngeme 20014, aria ngeme social media. Sini asanteni sana ni gũtũikaragia ũguo tukona tutirehe story tiguo. Tuna walombo tu sana siku zombo. Sana. Na rĩu nĩgĩo ndĩmũbange na kaũndũ kau kangĩ ndĩmũbangeire rĩ. Twambe tũrĩhe bill ya Spencer, no kũmũririkania atĩ Spencer nĩ mũtu premium. Ũrĩa ũrĩagwo nĩ andũ premium ta niĩ nawe. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ nduka ĩyo ĩ hau hakuhĩ nawe kamera. Ndĩrenda mũtu wa Spencer, ũkagũra mũtu wa Spencer premium, ũkaruga ngima thaka, ngima ĩna mũtu wa white mũthaka mũno. Na tugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩ ori kana nduka ĩyo ya hau hanyu matirĩ na Spencer rĩ, ũgatwandĩkĩra na ithuĩ twĩ haha nĩ ũndũ waku, tukamera makũrehere mũtu ũcio. Tiguo wa Spencer kana ũkahũra namba ĩno 0759 000059 0759 000059 waranĩrie na Spencer magũitĩre mũtu hari ori. Thank you so much. Ndĩna kaũndũ ga kwenda gũkũbanga gũkũ na nĩ tũrĩkirie. Rĩu kaũndũ kau kangĩ ndamwendera mũtwaro na mũtaratara teke. Yes, kaũndũ kau kangĩ rĩu kau tũgũthiĩ rĩu kamũira Pastor Beth akinyĩte atũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atũhingĩre. Twĩna podcast.
Yes, here we are ready for the Are podcast. you guys ready? Yes, we are. Nitogwethaga karwimbo ga kuingiraga podcast. Kajingo. Hey guy, hey ladies, de kuingira na to. Hey lady and gentlemen. Abun zimia mic. Zimia BBT mic. We are ready. Mundu emwe no yuri onaga maundu maingi. Na nimeka hivi nikijana kuchukulia niko na kadi Simple Boy. Sina kwambia umzimia mic. Ningepa nini? Haya tuende nalo. Ile itango para. Ndio hiyo. Wewe tulia. Tulia mpangwe. Kama tunapangwa na wewe asante. Vijana. Tuwajamia darati. Ero Simple Boy. Na mugendi witu mwena oyo na kioria gitokia muthenya omuthe kia podcast. Na producer witu ne mundu thumbed anyandikagira cioria ici na githungu na producer ucio no nie. Leta maswali riu ndimuthomere na githungu njoke riu ningumu translateira tiguo. Kioria gitokia muthenya omuthe ni riri in the field area riri ni kaundu kariku utarekaga mundu ucio ngia ku dictate mundu ucio ngi ni mundu ndona riu tariri ta riu ithwe riu turi amemerekia ni kaundu kariku utangireka mafansa aku mako dictate mumenipata twe hamwe Simple mundu akudictate in your field of job kuria urutagira wira wakoro we office aria murutithanagia wira kana consumers a wira waku riu ni akoro ni mwendia wa nduka customers yake okay akoro ni mundu wa kiravu customers yake riu akoro ta ithwiri riu niiri njuge kaunduka riu we uge kaunduka ri utangireka co-host wako ako dictate co-host ndakagufanga Simple Boy Simple Boy horera sorry kaundu kari utangireka co-host wako ako dictate kaundu kari utangireka urio kwandikite wira ako dictate na kaundu kari utangireka aria maguthikagiriria mako dictate muturire-ini waku. Ni mwanyita kiuria giakwa nie kindu kira itangireka mundu othe dictator ri kidogo ayo kana ni nyitire jiria ayo reto munene nende ndaje kuona thina wa ngobia no ndikuone kuonete kuma lainya na riu ri ladies first. It's WCW. Of course. Ladies first. Yes. Let us turn the camera for you. I've been having the camera for the whole time. Okay. Yeah. I want them to see your nice hair and your nice t-shirt. Oh, thank you so much. But your hands calm down. Okay. They have come. Maestro. Yeah. Maestro. Ana maestro akiwa maestro siposhikwa mkono hivi vizuri. Ukishikwa mkono utaderiva. Naona leo no ginyoka drive point. Ukagerie. Okay, yes. Maudo kana maudo. Remwe kana maudo matatu kana mimi. Leo kujira maudo matatu. Itagereka aria turutithanagia na wira. Yes. Ona nene. Na aria makonsumaga services shakwa. No menya riu kiri ore mani dictate. Ni njendagia kanua. Wa mbere ndingireka co-host wakwa kana aria turutithanagia wira mabangire muturire wakwa pia pressure pressure ni ndingireka ndingireka tondu pia ndikoragwo na miaka baby pia ni mundu na ni ndimicamite koguo ni ndimiui koguo thia na pace yakwa whether they are happy about it or not happy about it it's okay it's okay, me I'm okay that's colleagues munene wakwa ninge ndingikireka akitwe ndi ngombo if my Emmanuel and if I'm having some issues to deal with please let's respect that space ndienda kwiganithia
ndirigo gutuni ndirenda rutha rwa gugathie mathiko no ucio ti ukombo kau you know I mean kau leo ne kaundo serious are you sure uko mgonjwa are you sure sio kulewa are you sure that it's whatever you think yeah that one yes tondu uguo niguo kuri undu itangireka mafanza akwa na ndira kare kana ndire ndareka kiuria giki kina riri where do you draw the line where do you draw the line yes you know I love my consumers very much yes so very much but one thing I will not let them get into is my personal life yes my personal life is my child yes my parents my relationship my home my how I dress yes where I go after 201 yes contract lives there that space and I think we have done it for many years and we respect that space nice yes todo ongereka mamilioni makudictate waku mwana wina unyuire ki ndugekire giki ndukehake o ndwara butu you is not about you na consumer ucio ri ni ndingihota kumwira ndakarie no ndamwona haria raini no erera-ini ni mundu wirera-ini eguku oxygen-ini ndingimwira ndugeke ndugekire tondu ndiramwona wi munoru muno ndiramwona ni uhinjire muno ndiramwona tigana na muthuri ucio ndiramwona koguo nani ga space kau ndiri hindi ngitikira ndwi hindi ngitikira njukage kumucokeria ciuria icio that one is categorical kau ni kariko tukorwo twetikaneire ona ageria hanini uguo that is a no go zone yes very beautiful thank you so much he ciari makorwo maikarite ya magituthikiriria marenda gutwira na muthoni ti wega guthi na kipwira niwe hatari wega ni for me is okay sawa I'm fine na riu maundu maya turoria ni mani ndugakome na nguo kana ukome nacio ri turute wira twendane me muthoni my personal life is a no go zone very nice kamera muthoni no sitaongea speak English never so thank you so much thank you very much turi kuri we simple boy thank you very much gweciria anja ciakwa gå copy paste cio mso no uguo nona ndu wakihoreria maiki asa ni undu ni urachauti you're shouting at our host. She's a polished girl. Yes. Kindu kia mbere, actually the other. Kindu kia mbere kira itagitikira ko host wakwa anjike na kogoma gambio. Ndurero ko host wera ndore mũrutithanagia wĩra. Kaundu gaka gakiuma gatuĩke personal. Ona he mundu urandeithia kanjira ingi gaterere no space of manipulation yes you do not manipulate me no and that one no never and I do not manipulate my listeners yes I don't con them I don't manipulate them I respect them I don't insult them na dimahuthitie kuma uria withi muno nginya uria wi iguru muno I don't respect the same. You source the best for them. There you are, honey. You niwe uma iguru. Yes. Ni ura igiuga ri ingiciikira ciothe hamwe ri. Okay. Aya ni undu uriku utangireka co-workers akuma ku dictate. Gwiciria ni ciothe lifestyle. Naona lifestyle. Especially what happens after dari kia inyanya. Lifestyle muturire wakwa. Ni jamanagia na ona boss. Taru boss urenda kuingira haha. Ne ti ugo ri utangireka ku dictate ako igue David lifestyle ndirahikia u ndauma handa thi gucera ku fatara ucio ni ndoke rucini tha ithatu ngodi haha ni mwana na muthikiriria no nguga lifestyle tondu mwe tucamanagia nake gitari marigo akanjuru we ni unaici huku unaici huku unaendesha 110 tondu tatu gwiciria withdraw line when it comes to lifestyle especially after that hera personal lifestyle yes I think that's where we draw the line yes aya mundu ucio ungi auma uri okwandikite wi no we ti wi uyu lifestyle ni akuiga baile umowe au ninyona ari mwe nageria kunjira ajita kioi kioi bona urioa
huyo uongo ayo Devi hapana uongo ne alia mwiki mabateria maiki hiyo ya bosi hapana alia oya maiki cha kutafuta content si yako hapa cha kutafuta content ndakuririe ri ndo jirani ndahika we kwanza ndio hikanirie mbere ya ona njukite Nairobi urara goyo ungi togo uge maundu mari utangereka munene agikuyu ndarakũragio ciĩngĩ ndararĩ na mbere kwĩra ndũkaroke gweciria rĩ ciothe tũracorerwo hau lifestyle nginya mũnene aya rĩu nĩ kaũndũ karĩkũ ũtangĩreka fans aku makũdictate no ngũkĩte hau ha lifestyle at least at the end of the day yani ũrĩa njikaraga afterwards rĩmwe nĩ ũcemanagia na mũndũ agakwĩra ũguo gũkwĩraga unaendesha njĩka 91 ũikaraga gĩtarĩ marigũ atĩa lifestyle yakwa ndio ndingĩtĩkĩra mũndũ ndĩtĩkĩtĩre tondũ ndĩcoka kũrĩra ndĩ wika ingĩambia gũteng'erania nake ũrĩa arenda njikare kũringana na ũrĩa arenda rĩ nĩ ngwambia kũrĩra afterwards yes so lifestyle yakwa after is where I draw the line nĩ tũkũragia where do you draw the line nĩyo njore rĩngĩ nĩ tũcoraga nĩ ũnjorithirie raini mũno ithe ndiakwĩra ndĩracorera haha andũ ake mĩcora nĩ sawa ha mũtũrĩre wakwa wa after ona rĩu personal life tondũ maita maingĩ nĩ ũkoraga mũndũ he expectation ya fan wakwa ya ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩikara kũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũrĩa expectation ĩyo hau nĩho njoragĩra raini rĩu kumania na hau very nice thank you so much Pastor Ben ũguo nĩguo kwendaga Kike mukorosti. Aso ndiri na uru. Ndigũria anja ciakwa no cigo copy paste cia mũco. Oh yes. Very nice. Thank you so much. Rĩu nĩ niĩ I think rĩu niĩ field area ndĩ thaa ici na harĩa nginyĩte thaa ici mũnene wakwa na arĩa tũrutithanagia nao wĩra no manjĩre ũrĩa othe mekwenda fatari nĩ ndiga compromise principles ciakwa ũngĩkorwo ndibatie gwĩka ũũ rĩ ũguo nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie rĩ ndigwĩka nona he mũndũ wendaga atĩrĩrĩ wĩke ũrĩa arenda atĩ athiaga kanitha fulani so rĩu nawe thiĩ kuo yes so ũndũ itangĩ compromise nĩ principles ciakwa ũngĩkorwo nĩ bangĩte ndigwĩka ũũ ndigwĩka ũngĩkorwo nĩ ngwĩka nĩ sawa no ũngĩkorwo ndigwĩka ndũgwĩka in terms of ndukuhoya ngoma that one is a deep one that one is deep tondu ndwahota gũtuĩka ndauga nĩ ũgũkĩra nĩ metha ũrĩhe biruge ndũkũrĩha rĩu icio nĩcio ndauga atĩrĩrĩ icio na ticio aca nona he mũndũ nĩ manipulate otherwise no in terms of work yes no ũkorwo bangĩte gũthiũ gũtindĩka mũrango ũcio nĩ mwerũ nĩ wĩtindĩkaga na kaũndũ ka gwĩkuru mũrango ũcio nĩguo ũretwara ndũgagĩtũthũkĩrie studio atĩ you know it's unfortunate ndĩroiga ũndũ wa otherwise than work yes apart from work no ũkorwo bangĩte atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩraikũrũka ũũ no nĩ wero twambate ũũ ndũkũbangĩte kwambata ũguo kũ-divert na wĩra yes harĩa principles ciakwa irũgamĩire nĩho irũgamĩire ũrauga kũ having a mind of your own yes ũcio nĩ ũndũ that is where I draw the line yes fans with the fans ndũkani dictator rĩrĩ kana ngũhũre okay yo yauma ta uci ni dictate kana ngũhũre I think harĩa tũ draw igĩrĩ the line na fans aitũ na fans akwa rĩu nĩ rĩrĩ ndũkagerie kũnjenjia wa ũrĩa wangoreke tũikare ũguo adapt yes ũrĩa tũrĩrĩ nĩ tũikare ũguo ndũkagerie kuga atĩrĩ na we ndũbati horeria mwena ũyũ wĩ maũndũ maingĩ nĩ gatĩ kau yes nona wangora ngĩikara kũ tũikare yeah we get you auga atĩrĩrĩ tũigua ũnjũririe harĩ ha co-host ndũngĩreka kũ-dictate so adapt to your lifestyle yes I get that he kaũndũ getagwo rĩrĩ to nginya wĩtĩkĩranie na ũrĩa ndĩreka no to ti wa ũreka rĩ tigana guo especially wakinya nĩ kũ-date tigana guo
tutigakwire no gukundi tigarake reto gukiuga reke twarie I want to talk ndona riri nyamu ino irethetwo nega tutikamwire no we refuse na podcast he uria rongoreirie ni murero murehe reverend etago adaptivity Hebu kwari na kesi adaptability kuna nani haya Natina Jackie Ntwanyita ndumiriri. We love that. Thank you so much. Thank you. Reverend Wito. Aikara kage gukunyaga makunyire. Ibeni kaja waida. Respect lifestyle. Mudayo. Andrere, hai podcast na yuma paso. Nenyo mwa message ni nyuma na kioria general. Reke Reverend Witwarie. Yes. Reverend. Bwana asifiwe. Amina. Tuharewe. Oro wako. Nidi na oru. Ini. Karibu sana. Na kama kawaida. Wakora tuena kioria gitu kia muthenya umuthi kia podcast. Kiu ne kirito kina mawatho. Tikerito muno. No ndedo akeigua. Haya. So ndiko need gucokera tigo? Niguo. Yes. Riu ri we ni maundu mariku. Komere mbere. Riu ni maundu mariku rev utangitikira. Riu haha haku iguka ashirika na arata. Mako dictatere maisaini. Number 1. Nĩ tũkoragwo twĩna challenge ĩmwe yani ingĩenda gũkorwo nĩ kĩguũ kĩrĩa ndĩrenda kũhunjia rĩ ĩgakorwo mũndũ ũngĩ araiga atĩrĩrĩ angiugire ũũ okay hau rĩ ndingĩtĩkĩra ũndũ ũngĩ andũ arĩa madruaga the line makaiga rĩu haha niĩ ndikwenda gũkinyangĩrwo haha after ũguo tũhunjagia gũkũ rĩ nĩ kũrĩ maigaga agi dress rio agake rĩu hau naho rĩ au ndigakinya ngora-inĩ yakwa yes nĩ tondũ wa mwĩhumbĩre wakwa aya ũndũ ũngĩ na nĩ ndona haha werwo atĩ mũndũ mũgĩ mũno nĩ ta rĩu ũguo njũkaga haha rĩ nĩ kũmũrĩkĩte ũguo njũkaga haha rĩ kwĩ mũndũ ũngĩeterera rĩrĩ tuge we Mso Chef na Stacy ati ũguo thimu rĩ ĩmũbĩbe nao iyo nayo hapana ndingĩhota yes nĩ ũguo okiugo mũndũ akoragwo na kĩa mũthenya wake na to nginya tũhanane thikũ ciothe karibu sana thank you nĩ twahinga podcast nĩngwetha karwĩmbo ga kũhingũraga na kũhinga podcast rĩu tũhorere ũguo ũtũhe kiugo kĩa ũmũthĩ ke tũgwĩkĩrĩre karwĩmbo okay thank you Oh
rwimbo ruthaka muno rwa aguna ruinitwo ni Liz Gushu na ni ruo rugututeithia tunyite ugeni Reverend Beth atuhe kiugo kia muthenya wa umuthi. Karibu sa umuthi na hakona inetirakona wega. Urona atia? Karibu sa mekelea ni iguru. Amen. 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 Stacy kwa natia? Kwega fio. Bwana asifiwe. Amen and amen. Amen. Na chef au? Sorry, Reverend Beth wake. Chef. Karibu sana. Asanti. Ni twetereire muno kuigua kiugo kia umuthi. Yes. Ukageithio. Ndageithika. Kana mukageithio inyuothe. Twageithika muno. Ni andu me gukenya no maikaraga Boston. Yes. Na majira ndimugeithie muno. Turari na waira. Family ya Njuguna Karoshi, Dama na muthuri wake Steve, na arata kwa Joyce Rongo na Masi. Me mitambo-ini by the way. Thank you so much. Ya murathime muno ona Grace akirathimo hari ari wa Samira Mumbai. Yes. Now very fast. Ndira tuthome kiugo kia Ngai thiini wa Job 5. Ndira kwira mundu hingukagira Ngai ngoro. Muhingukagira ngoro tondu gutire mundu ungi ungihota kwira kiuge thiini waku. Na tukirikiriria mweri wa mugwanja tugithi wenana tiga kuonaga Ngai mundu mugeni muno hariwe. Hingukagira Ngai ngoro ukamuheaga mathina maku ukamwiraga uria urenda na ehwa guthikiririe we muthikiriria wakwa. Ayubu ni 5 tuguthoma muhari wa 8 na 9 na 10. Ngai arorathima kiugo giake na rio ritwa riake rirogocwo. Kiugo Ngai gikuga atiriri, korwo ni nie we no njokerie Ngai ndimutaririe mateta makwa. Araiga atiriri Ayubu, korwo ni nie we no njokerie Ngai ndimutwarire mateta makwa. Ritwa ria Ngai turirogocwo. Number 9, Ngai ekaga maundu manene tutangihungura ona ageka maundu makugegania matangitaririka. Ucio ni mutugo wa Ngai. Ngai akoragwo eho muthikiriria wakwa aguthikiririe. Ngai akoragwo eho one kihoto gia gukuhe. Ngai akoragwo eho akuhonie. Ngai akoragwo eho akurathime. Korwo ni nie we, if I were you, nikunengera inginengera Ngai mateta makwa. No cio wigitanda-ini evitari. Korwo ni nie we ni tondu Ngai ni athikagiriria ingimwira atiriri, Baba ndikwenda gukua, ningwenda uhonie. Baba ndikwenda mucii wakwa uthire, ningwenda urugamie kiiko giakwa. Baba ndikwenda wira wakwa uthire, ningwenda Ngai urathime wira wa moko makwa. Ni tondu Ayubu araiga atiriri, if I were you, korwo ni nie we nikunengera inginengera Ngai mateta makwa. No cio recokia handu araiga gutire mundu wa kumuthikiriria utanamba gwiciria uhoro wa andu, wicirie uhoro wa Ngai uria wombire iguru na thi. Ucio wikaga maundu ma kugegania. Muthikiriria wakwa, ningwenda wambie kunengera Ngai mateta maku. Gutiramakania kana twi mweri wa 8 no githi kuhinga. No ndu ni atiriri, Ngai no aguthikiririe. We handu wikarite urari gwatiriri, maroni ma mekuria naki, ciana ciguthi na mbere atia, ni moka ni mahinga cukuru, maririaga ki, turikaraga atia. Uyu ni wira mane maundu maikwa maikarite o. Nikwenda gukwira atiriri, ngoro yaku ni hingukire Ngai. Ngai gutire mundu airaga, Ngai gutire mundu anyararaga, Ngai gutire mundu ahuthagia. Ngai akoragwo eho athikiririe mateta maku. Number 9 raiga atiriri, Ngai ekaga maundu, hallelujah, manene matangihungura in a way. Maundu matangiingira meciria-ini ma mundu. Kwi mundu ugire atiriri, rucina rwa muthenya ukiria aiga nie ndina kirigiriro, nie ndina mwihoko. No ndugagukwira ati Ngai no eke maundu matangihungura meciria-ini maku, matangihungura mbara-ini cianyu. No gukorwo muonaga ni nyue mwithi muno, no gukorwo wireyona atiriri, ndirari na igweta, ndirari na mbeca ni guthira cirathira. Ndoka gukwira atiriri,
ngai no eke kiundu onawe gikumakie no bata no kumwira etikira kukuhe breakthrough ya maundu maku ritwa-ini ria Jesu Kristo no ona ageka maundu makugegania matangitarĩrĩka ucio ni mutugo wa Ngai. Number 10 nĩ oiragia mbura gũkũ thĩ na akahe mĩgũnda maĩ. Ucio niwe Ngai, ũguo nĩguo ekaga. Atua kuria mbura ndakiuria mbura kwa Reverend Beth no nĩ oiragia mbura kũndũ guothe. Mũtugo wa Ngai, Ngai witũ ndangĩrimitwo nĩ kabira kana mĩhaka ya gwitũ. Ngai witũ ekaga maũndũ makĩrĩte meciria ma mũndũ. Ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ngoro yaku nĩ yũkĩre, menya gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Ũcio uragia mbura thĩ yothe na akagũcagũra kwa mũthĩni, akagũcagũra gwa gĩtonga. Ũcio nĩwe ndĩratwarĩria mũthenya wa mũthĩ. Korwo nĩ niĩ we nĩ kwĩra ingĩra Ngai atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũnyihĩire mũno, nĩ ngwenda gũtambũrũka thiĩ mabũrũri mangĩ. Wĩra ũyũ rĩ nĩ ũngiĩte mũno, mũciĩ ũyũ rĩ ũhuana ũtariĩ. Ngai nĩ ndĩrenda mwana, Ngai nĩ ndĩrenda mũthuri, Ngai nĩ ndĩrenda mbeca. Korwo nĩ niĩ we nĩ kũnengera ingĩnengera Ngai mateta makwa, nĩ tondũ oiga atĩrĩrĩ atĩ akoragwo eho athikĩrĩrie na kũhingĩrie. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa mũgwanja, ndikwenda mũndũ ũrĩa mena kana ũrecokia. Menya matũ ma Ngai matirĩ njika, maitho ma Ngai matirĩ njereri, guoko kwa Ngai ti gũkuhĩ atĩ kwaremwo gũkũhonokia. Mũthikĩrĩria wakwa, arahũka hau rĩ no menye atĩrĩ etereirio mwĩre nake agũcokeria, tondũ nĩwe uragia mbura kũndũ guothe na akahe mĩgũnda maĩ, irio cikamera. Ngai arakũiguĩra tha agĩgũkĩrĩria mĩhaka ya irathimo ciake. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũthamaki ũrĩ tha. We ndagwĩta Ngai wa guothe, Ngai ũrĩa ũtekĩgagĩrwo mĩhaka nĩ kĩndũ onakĩ. Mũthikĩrĩria wakwa, kwĩna maũndũ arabatara Ngai. Ũmũthĩ ndoka ta mũthĩnjĩri Ngai, ndungata yaku mũnabii, ngũthaithĩre andũ aya Ngai, nĩngĩranĩte mathaithana mao moko-inĩ maku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha, ĩtĩkĩra kũmarathima. O mũndũ Jehova agĩkwĩra mabataro make. Ndagũthaitha mũraika wa mĩtũkĩ ũrĩa ũcokagĩria mũndũ mahoya, aroka na bairo ya mũndũ wĩ haha, mũtũrĩre wake ũcenje. Nĩ twagũthathaiya nĩ mweri wa mũgwanja, nĩ twagũthathaiya nĩ gũtũma tuone Ngai Wednesday ya mũico ya mweri ũyũ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mweri wa 8 twaũrathĩra kũhotana na gũcokerio mahoya maitũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo tũkũhoya na ningĩ na tũgetĩkia na ithuothe tukiuge amen. Amen. Hallelujah. And amen. Amen. Thank you so much, Pastor Beth. Hallelujah. Reverend Beth. Tũgũthiĩ ũguo nginya tũnyite. Na me rĩu tũramenyete gũgwĩtaga pasi. I know. Sasa niite level. Sasa ni revu wetu. Yes. Tũgũthiĩ ũguo nginya tũnyite. Thengiũ mũno na tuga atĩ take home ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hingũrĩra Ngai ngoro yaku. Mwĩre mũtu wangu ti kwega. Mwĩre ona kana nĩ hahenaga thĩna mwĩre. Ucio niwe ũĩ ciĩga ciaku ciothe, niwe ũĩ ũkiumagara na ũgĩcoka. Mwĩre nĩ arĩ gũthikagĩrĩria na nĩ aiguaga na nĩ acokagia. Thank you so much. Ithuĩ tũgacokia ngatho mũno nĩ gũka gũtũhe kiugo kĩu. Harĩ nĩ njũĩ o ũmwe witũ nĩ kĩamũmĩrĩria. Tũgacokia ngatho mũno na rĩu wathiĩ church rĩ ũmageithie mũno mũno mũno. Nĩ ngũmageithia na ngeithi icio nĩ ciku expire rĩu. Nĩ tũkĩte. He maũndũ ũngĩgĩka stage na twĩ njĩra ũgĩũkĩrĩrwo Sunday nĩkĩ no ngemidirwo no kiugĩrĩria atĩ here I come nĩkĩ nĩ tũkĩ. No me rĩu tũrenda tũkĩgeka ũndũ serious. Togũka ũguo atĩ tũke tũingĩrĩte. Ngai ndĩrĩ serious. Ndakũrĩra mbara ĩno haha. Mwĩna chef hau. Na ndararia. Roho arera kanitha atĩrĩrĩ, tigai gũikara kũraihu na kĩgongona, ũkai tondũ mĩrigo yothe mũkuĩte nĩ akũmũhurũkia. We promise. Gũtirĩ ngeithi ngũkinyia rĩngĩ ciakinya mũico. Nĩ tũkwĩrehera ngeithi icio. Kanitha wa Shilo. Ngeithi citũ na ithuĩ rĩu tũkwĩrehera. Nĩ tũgũka kwĩrehe ithuĩ enyewe. Yes.
no cio muthi Maandiko ukimageithia maigaga atĩ ndũkanahenanie. na tondu tubangaga na kĩngĩ gĩakinyanĩria mũthenya na mahinda rĩ reke tubange coke twĩre Ngai wendi wake wĩkĩke atukinyanĩrie mũthenya na mahinda mũthenya ũrĩa arĩtũhe tũke nĩgetha tũtuĩke a kũgwatanĩra na inyuĩ nĩ tũmwendete mũno kuma Reverend Pastor Reverend Beth tũrĩ tũconfuse Nĩ sawa ndũkamake. Reverend Beth na shirika othe akũrĩa gwaku kanitha-inĩ tumwende Shiloh Mountain. We love you so much and we are going to come. We are going to surprise you. Karibuni sana. Asante sana. Tũgĩcemania ihara ya huduma ũmũthĩ na Sunday service kuma thaa 1 tũthiĩ ũguo Bible study nginya tũkinye thaa 7:30. Nĩtũngĩenda gũkũhũrĩra. Mũngĩenda kũhũrĩra rĩ nĩ ũkũnyita na thimũ yakwa ĩno ndamĩhingũrie tondũ nĩ yakĩagirie ũndũ ũngĩ 0721 wĩ witũ ithuothe 0721 714 272 ĩyo thimũ noyo ũngĩnyita nayo kana on inbox ya thĩinĩ wa page yakwa Reverend Beth Wachege ũngĩni inbox au nĩ gũkora message yaku. Thank you so God bless much. you. Shalom. Amen. Ginyagia muthenya wa Wednesday. Ngai akũmenyerere. Thank you so much. Thank you so God much. bless you. Na ithuĩ rĩ tumekafunga. Yes, no tucemania muthenya wa rũciũ. Yes. Njorua ya kothi part 2. Loading. Honorable Babu Owino muthenya wa rũciũ atutigire mwaũca thome mohoro.